2019. Okay. Ĩĩ, nĩguo ndathire baharini. Ndathiĩ baharini rĩ, nĩguo nĩ ndatiga mwana aingĩra form 1. Nĩguo. Nĩguo niĩ ndĩna kuu ndaingĩririo Facebook, ũrĩa mũndũ aingagĩra Facebook. Nĩguo indo ciakwa cinaroko na mwana e cukuru. Ngĩona pastor ũngĩ wa gwitũ. Okay. Mũhunjia ũngĩ wa gwitũ, ndikũmũgweta rĩtwa. Wa gwitũ rĩu, jirani wa gwitũ rĩu, mũndũ njũĩ. Okay. Na nĩ mũrata wa my brother. Although brother yakwa nĩ ndauga nĩ orire. Okay. No mathoma na my brother. Okay. Na nĩ twamũĩ nĩ mũndũ mwega biũ, tondũ ũngĩkĩreranĩrio na mũndũ mwega na nginya ũnene wake no ũrawona nĩ mũndũ mwega rĩ, ndũkuona biũ biũ mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩhokera mwana waku. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ waigua mũhunjia ũyũ rĩu wa gwitũ nĩwe atũrĩte rĩu, tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wamũthamĩria mwĩkie, ona angĩkorwo masista makwa matiragĩthiĩ kũrĩa we ũrahunjia rĩ, reke Jimmy athiage kũrĩa ũrahunjia, akamwĩria niĩ njũke Njũkĩte. njũkĩte. Na Jimmy ndamũria akanjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ anyendete, mũhunjia ũyũ nĩ anyendete, tondũ nginya keyboard rĩ, gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũthaka keyboard tiga o niĩ. Okay. Rĩu onani ndaigua mwana ũyũ nĩ araruta wĩra wa Ngai, ngaigua ngenete. Hĩndĩ ĩno ya Ramadhani rĩ, mũciĩ ũrĩa ndathire kũruta wa customer, mũthigari ũcio mwenyewe watwandĩkĩte nĩwe wandeheire thigari. Ona ndiakinyire nyũmba, Saimo. Ũkĩnyitwo. Naigua ndanyitĩirwo gwa customer. Okay. Nĩguo ndoragia my boss, ngĩmũria my boss, why you bring the police here to catch me inside the customer house? Rĩu niĩ ndĩrona rĩu ndĩ kũrĩa thĩinĩ, ngĩra mwana wakwa atĩrĩrĩ, nĩ ndĩro Nĩ ũroka. ũndũnge airport. Agũtũnge Kũrĩa mwana airport. wakwa athamĩtio nĩ indo ciothe. Nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega mũrata wakwa? Bwana asifiwe sana sana sana. Karibu sana platform-inĩ ĩno Ngai atũhete, Simon K Official, na no ũnũmĩrĩre nenda-inĩ ciothe, Facebook, YouTube, TikTok, at Simon K, na no njigue ngenete mũno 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 mũno. Ĩtĩkĩra gũ-subscribe gũkũ gwitũ. Gũ-subscribe ma nĩ kũndeithagia mũno, ũgakorwo ũgĩsupport wĩra ũyũ ndutaga. Subscribe to this platform na Ngai nĩ agũkũrathima. Na itanakĩmwĩra ageithanie, nĩ ngũheaga njĩra njega mũno ya kũgũra airtime raini-inĩ yaku oro yothe ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo kũgerera M-Pesa. If you want to top up your line through M-Pesa, M-Pesa, ũkũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa, ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, ũthiĩ kwa paybill, wĩkĩre paybill ya 193 193, wĩkĩre namba yaku ya thimũ ĩyo ũrenda kũgũrĩra credit, ũcoke wĩkĩre credit ĩrĩa ũrenda kũgũra, uge okay. Ndakwĩra wagũra neyo credit hau hau pa ĩkoragwo reflectĩte, nĩ ta gwĩkĩra credit ya kandi ĩno ndĩndirĩaga ona hanini, ĩno ndĩkoragwo na madirĩ atĩ anga ĩhĩ nĩ ikarire. Hũthĩra paybill ĩno, wenda kũgũrĩra mũndũ wanyu credit, wenda kũgũrĩra mũrata waku, wenda kũgũrĩra mwendwa waku, hũthĩra paybill ya 193 193. Mũrĩega mũthikĩrĩria wa Simon K TV, nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia mwathani. Mũrĩega? Nĩguo, nĩguo, tũrĩega. Ha marĩtwa njĩtagwo Florence Gathu, kuma Maĩ Mahiũ. Okay. Itũra rĩtagwo Mũniũ. Mũniũ. Ĩĩ, Mũniũ nĩguo ngoragwo. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, ndĩrenda rĩu tũthikĩrie rũgano rwaku. Ĩĩ. Tũmenye rĩu kuma gũciarwo ũrĩa ũkoretwo ũkĩte. Okay. Ĩĩ. Gũciarwo nĩ njiarĩirwo itũra rĩu rĩa Maĩ Mahiũ, toguo ndauga. Ĩĩ. Mami akĩndwara thibitarĩ ya Naivasha, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Okay. Na ngĩgĩkũra o ta ciana iria ingĩ. Ĩĩ. Na ndakũra ta ciana iria ingĩ, na ngĩgĩthoma. Okay, nĩ wathomeire o kũu? Ĩĩ, ndathomeire o kũu Maĩ Mahiũ. Mũtũrĩre wahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini rĩu? Mũtũrĩre warĩ mwega, tondũ nĩ twakĩrerirwo oro wega ta ciana iria ingĩ. Nĩguo. Na tũgĩtuĩka a gũgĩkũra, na tũgĩtuĩka a gũthoma nginya harĩa baba witũ agĩire na ũhoti wa gũtũkinyia. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũthiĩ tu na mbere. Rĩu nĩguo ndagĩkũrire, ngĩgĩthoma, ngĩthoma nginya class 8. Okay. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga kwarĩ mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000 nĩguo ndarĩkire class 8. Okay. Ĩĩ, he mwaka wa 2000 rĩ, ngĩgĩikara o kũu mũciĩ ngĩrĩmithagia my mom. Okay. Ngĩikaranga ngĩmũrĩmithagia, koguo mwaka ũcio wa 2000 nĩ ngiuge wothe nĩ ndaikarire mũciĩ, ngĩrutaga mawĩra ma mũciĩ, kũrĩma na gũkama, tondũ no twakĩrĩ na ng'ombe, nĩ twagĩkamaga, na kuna ngũ. Gwitũ nĩ kũndũ gwa kunwo ngũ. Mũgathiĩ kwendia kana? Ti kwendia. Ngo cianyu cia kũhũthĩra. Ĩ citũ cia gũkĩhũthĩra cia kũruga. Okay. Ĩ nake baba nĩ agĩcinanga makara ũguo tondũ ndakĩrutaga wĩra. Okay. Rĩu nĩ tuge nĩ agĩtũthomithirie na makara nĩ agĩĩkire Ona gũcina makara agĩtũthomithia. kĩrĩa wĩra korathaka. Ĩ na no gĩkũ nĩ gũkĩrĩ o arĩa magĩthomire magĩgĩthiĩ hau kabere no niĩ ndingĩhena niĩ njuge ndathire hau kabere Ĩ. ndakinyire class 8. Okay, okay. Ĩ rĩu rĩu nĩ mwaka wa 20 2000. Yeah, 2000. Okay, okay. Ĩ nĩ. He my sister wakoragwo na gũkũ Narok. Okay. Kũndũ gwĩtagwo na Rosra. Na Rosra. Ĩ 2001 nĩguo ndathire na kũu kwa my sister. Okay. Na nake akĩrĩmaga nyanya na gĩtũngũrũ. Agĩkĩnjĩra nĩ ekwenda ndĩmũrĩmithie. Okay. Ngĩona ũrĩmi wa kũu nĩ mwega. Tondũ akĩhanda gĩtũngũrũ na nyanya. Na rĩrĩa atua kũgetha nĩ akĩgethaga na akona mbeca njega. Okay. Rĩu nĩwamenya ngĩgĩikaranga gwake. Ngĩikaranga gwake hiyo 2001. Okay. Tũgĩikaranga nake. Na arĩ mwega mũno tondũ agetha rĩ nĩ andeithagia. Okay. Ti atĩ ndakĩmũrutagĩra wĩra tũhũ. Ĩ nĩguo. Agetha nĩ andeithagia. Rĩngĩ akahe mbeca cia saruni ũguo. Ũkona kanyamũ nawe gaikara wega. Ĩ. Ona nguo nĩ angũragĩra ndingiuga atĩ ndandeithirie. Nĩguo. Rĩu ndĩrĩ o hau 2001 nĩguo ndakĩonire mũthuri. Okay, ũkũmuona o kũu? Ĩ ngũmuona oro kũu. Nĩũkuona atĩa ta ndarĩria? Ta ũrĩa mũndũ agĩthiaga kanitha ũgagĩcemania na mũndũ although we ndakĩrĩ wa kanitha no gũgĩũka okaga ndarĩ mũhonoku. Okay. No gũka okaga nĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ magĩthiaga kanitha na ti ahonoku. Okay. No niĩ ndakĩrĩ mũhonoku. Okay, okay. Ĩ twathiaga kanitha wa Full Gospel. Ĩ. Okay. Mũthuri agĩkĩnyona tũgĩkĩarangia. Twarangia no. Wathiĩ ũguo ũgacoka ũkaria kahora mũno ndĩrenda warie na hinya. Rĩu mũthuri agĩkĩnyona tũgĩkĩarangia na tũgĩkĩigua no mwaka ũcio wa 2000. Okay. Hau ũguo 2001. Hau ũguo kĩndũ mweri wa ĩnana ngĩkĩhika. Mweri wa ĩnana nĩguo ndakĩhikire. Ngĩkiuma rĩu kwa my sister agĩkĩnjoa na akĩhikia. Okay. Ĩ mũthuri wakwa etagwo Gĩceha. Etagwo? Etagwo Gĩceha. Okay. Nake akĩruta wĩra wa bucĩrĩ na hoteli. Okay. Rĩu no igua nĩ ndakĩhika. Nĩguo. Ngĩgĩikara tũgĩikarania oro wega. Nĩguo. 2000 ndĩgĩthire N1. 2001 nĩ yathira. 2001 nĩ yathira rĩu. No nĩ ndakĩritũhire. O 2001 ũyũ nĩ ndaritũhire. Okay. Na 2002 ngĩgĩtuĩka wa kũgĩa mwana. Okay. Ndagĩire mwana wakwa hau ũguo December-inĩ 2002. Okay. Tũgĩcoka rĩu ndagĩa mwana rĩ nĩguo twagĩikaranirie oro wega na mũthuri ũcio. 2002 no igua nĩguo ndagĩa mwana. Nĩguo. Tũgĩikarania oro wega tũtegũthumbũrana tũgĩikarania 2002 and 2 and 3 and 4 o wega and 5 oro wega. No mũthuri wakwa kĩrĩa ekire rĩ nĩ acokire akĩanjĩrĩria rĩu 2005 nĩ akĩanjĩrĩirie kũnyua mũno. Okay. Ena bucĩrĩ o ĩyo na hoteli. Icio ndamũkorire naguo nacio. Rĩu haha nĩwona nĩ ngĩire mwana na aneneha. Rĩu kĩana mĩaka 5 ũguo. Okay. Rĩu mwana rĩ akinyirie mĩaka 5 rĩ. No hĩndĩ ĩyo ndiagĩikarĩte oro ũguo kwa mũthuri tondũ mũthuri ũyũ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ handũ ũikare oro ũguo rĩ ũkaga ngakũhe nyama ĩ. Okay. Na ngakũhe nyama na kĩndũ ta makara ũguo tondũ no igue na hoteli na bucĩrĩ rĩu harĩa hoteli nĩ egũgĩkorwo na makara maingĩ. Ngakũhe nyama na ngakũhe makara nawe ũkerũgamĩrĩra maũndũ maya mangĩ ũkaruga thambutha. Okay. Ĩ na nĩigua kana nĩ kanini. So nĩ ndĩrang'ang'ana na kana na nĩ ndĩraruga thambutha ngendia. Ũguo ndũikarĩte ũguo wa indo? Ndingĩtĩkĩra. Ndũngĩtĩkĩra we? Ndingĩtĩkĩra tondũ rĩu rĩ ndũngĩkiuga atĩ ũikare kwĩ mũthuri ũyũ akũrehagĩra. Nĩma we wĩ mũtumia mũũgĩ. Ĩ. Rĩu nĩ twagĩtwaranire oro wega ngĩendagia thambutha icio ngĩendagia thambutha icio ngaruta tũkurubu twa atumia. Okay, okay. Nĩ ndirikanaga thoko ya kũu yarĩ ya Monday na Wednesday. Koguo ndahotaga kwendia thambutha nyingĩ biũ. Okay. Na ngona kĩndũ 500 ũguo. Okay. Ndeheria cia tũmahũthĩro tũtũ ya ndutire rĩ na nyama nĩ yakũheo na makara nĩ makũheo rĩngĩ ngũgũrwo maguta na mũtu rĩ ona ngonaga baida. Ĩ nĩguo. Ngĩingĩra ngurubu ya atumia. Hĩndĩ ĩyo twarutaga nĩ ndirikanaga twarutaga mbia njega biũ tondũ twarutaga 300. O mũthenya? Aca to mũthenya. Monday ũcio wa thoko na Wednesday. Okay. Rĩu nĩ ndakĩanjirie kũiga mbia ndarĩa ngurubu ngaiga ndarĩa ngurubu ngaiga. Rĩu naigua nĩ 2005 rĩu hau. Mũthuri nake rĩrĩa onire rĩu ndĩna wĩra rĩ, akĩanjĩrĩria kũnyua. Okay. Naigua nĩwe ũrahe nyama. Rĩrĩa onire rĩu ningĩ nĩ ndanjĩrĩria kũgĩa mbia rĩ, akĩanjĩrĩria ningĩ kũrakara. Nĩkĩ? Ndekwenda. Okay. Tondũ nĩ arona ndĩna mbia. Anjĩrĩirie kuga ona ti atĩ nĩ kũrakara nĩkĩ, anjĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, he na thikũ ici nyina Jimmy wĩna mbia, ĩ mbia icio ũraruta kũ? Ngĩmwĩra to we ũheaga nyama Nĩguo. na ũkahe makara, ngendia thambutha. Ĩ nĩguo. Ũreciria nĩ kũ ndĩraruta mbia tondũ nĩ ndĩrathera rĩu ũrĩa ndĩrathera kau kabere rĩ, tiguo rĩu arona ngĩthera rĩu thaa ici nĩ arona nĩ ndacenjia kaũndũ keho. Okay. Ngĩanjĩrĩria gũthera na ngĩkĩanjĩrĩria gũgĩcĩbu mbia. Nĩ ndacĩbire o mbeca o we. Okay. 2006 and 7 mwana no araneneha. 2006 and 7 2007 rĩu nĩ 6 and 7 nĩ gũsave. No nĩ ndirikanaga hau 2007 rĩ, nĩ ndahingũrire gatuka rĩu ngĩtigana na wĩra wa thambutha, ngĩhingũra gatuka, no gatiarĩ gatuka kanene. Okay. Karĩ gatuka ka ngiri 30 to ũrĩa ndarĩarĩire ngurubu ĩyo ta maita maigana ũna rĩ, ndonire hingũre gatuka ndige gũtũra hang'aga. Ngĩhingũra gatuka na tamaka ndahingũrire hoteli haha rĩ, ndahingũrire rĩu haha ũguo ciakuhanĩrĩirie. Okay. Ona kũndũ oka kaumaga hoteli agoka kũngũrĩra nduka yakwa. Ĩĩ. Rĩu 2007 ĩyo rĩ, akĩanjĩrĩria kũnyua mũnyuĩre itoĩ arutaga kwa, akĩnjĩraga rĩu thikũ ici nĩ ũrakĩhingũrire nduka, nĩ ndĩrona wĩna mwĩtĩo mũingĩ mũno. Ngamwĩra rĩu mwĩtĩo ũrokera ha, ũrenda rĩu ningĩ ndikahingũre nduka. Maburatha make rĩ, marĩ o kũu kũndũ gwĩtagwo Narosora. Okay. Makĩanjĩrĩria kũmũgarũra meciria. Makĩanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, he nyina Jimmy ahingũrire nduka ĩno nĩ gũkũiya akũiyĩte. Ũnyita na twĩ nyũmba ĩmwe na mũthuri waku. Rĩu ndiũĩ kana nĩ gũkĩmaigua akĩmaiguĩte mũno. Agĩũka akĩanjĩrĩria kũnjĩra, he ona ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũnjia ũnjiĩte mbeca ciakwa. Akĩanjĩrĩria kũhũra. Okay. Rĩu nĩigua nĩ uma njohi-inĩ nĩ ingĩra haro-inĩ. Anjĩrĩria kũhũra nĩguo niĩ ndetire maĩ ndadi tondũ nĩ ahũraga mũno. Rĩu akũhũraga weka atĩa? Ĩto nĩ arakĩrwo ndĩ mũici nĩ kũmũiya ndĩramũiyire, no arariganĩrwo atĩrĩ haha rĩ, nĩwe waheaga kĩ mbeca, nĩ ariganĩrwo tondũ athiĩ anyua rĩ, hakiri ciramuonia nduka ĩyo nĩ kũiya ndĩraire tondũ gatuka nĩ gathire wega na gakĩanjĩrĩria kũgĩa stock. Okay. Ĩĩ, agĩkĩanjĩrĩria kũhũraga nĩguo maĩ ndadi agĩũkire. Ngĩkĩmwĩra niĩ baba rĩ, Gĩceha nĩ arahũra mũno. Baba agĩũka agĩtwĩra ambai mwambe mũtigane hanini, tuone ũrĩa mũgũthiĩ na mbere, ongorwo nĩ ũgũtiga njohi nĩ ũkangora kũrĩa maĩ mahiũ. Uge nĩ watiga njo, no niĩ ndietĩkĩrire kuma na Rosora, ndathire na mbere na gũikara na Rosora ũyũ. Ndietĩkĩrire kuma na Rosora. Rĩu niĩ ndethire kanyũmba ngĩ separate na mwana wakwa, nake agĩthiĩ na mbere na hoteli yake. Nake baba agĩgĩcoka. Baba acoka rĩ, nĩguo gwakiumĩrire 2007 nĩ ndirikanaga nĩguo kwaumĩrire crashes. Ngĩinũka thutha hĩndĩ ya ithurano. Ĩĩ. Niĩ ngĩinũka mũciĩ. Ndainũka mũciĩ rĩ, ngĩikaranga ngiuga atĩrĩrĩ, ĩno haro tondũ rĩu rĩ, haro ĩyo ĩtananjia nĩ tweragwo nĩ amathai a kũu atĩrĩrĩ, ati oreti mama anasema hizi viziki zote ziko huku zing'ore, zing'orewe. Rĩu rĩ, matiatwĩraga direct nĩ gũkũgĩa ha. Rĩu moka matwĩraga ũraihu kũraihu kũraihu, makahũthĩra ruga icio. Atĩ ũyũ mũnene witũ arakiuga atĩrĩrĩ, ithukĩ iria ci gũkũ ciothe ciĩke atĩa? Imunywo. Rĩu nao athuri arĩa me kũu moĩ kĩmathai na nĩ Agĩkũyũ na nĩ maikarĩte kũu makamenya kĩmathai rĩ, maugaga ithukĩ nĩ inyuĩ. Koguo mwĩthare. Na ndakwĩra no kwaumire haro. Hau niĩ ndera baba ũguo akĩnjĩra mbai mũke na gũkũ mũmenye ũrĩa gũgũika. Rĩu niĩ ndathi maĩ mahiũ rĩ, nĩ kwaumire ha? Nĩ kwaumire haro na andũ magĩkĩhũrwo mũno. Nĩ niĩ nĩ rĩrĩa ndagĩcokire ngĩcoka rĩu gũkĩrora indo ciakwa thutha wa haro kũhorera rĩ, ndakorire nduka nĩ yathiĩ ũguo. Okay. Na indo cia nyũmba ona cia mũthuri ũcio rĩ, tondũ niĩ ndauma ndiamũkuĩire indo cia nyũmba, ndakuire o gĩtanda. Rĩu niĩ ndacoka no twaranĩirie ngĩmwĩra, hey baba Jimmy, ka indo cia ndiraciona. Kiuga ona ciakwa rĩ, no moi, no moire, tondũ ona ithuĩ nĩ twambire kweherera haro tũgĩthiĩ Rĩmuru, tondũ nyina aikaraga Rĩmuru mami wao. No na kũu baba wao nĩwe waikaraga, no nĩ agĩcokire agĩgĩthiĩ. Rĩu kuma hau 2007 ndathi ndakora indo gũtirĩ rĩ, ndiacokire. Ndiacokire. Rĩu kĩrĩma-inĩ na gũkũ? Aca, nĩ ndathire Nairobi rĩ, ngĩtiga mwana mũciĩ. Oh, ũkĩmũtiga maĩ mahiũ. Karĩ o kanini hĩndĩ ĩyo. Ngĩgatiga maĩ mahiũ. Ndagatiga maĩ mahiũ kanjĩrĩria rĩu kwanjĩrĩria kũingĩra class 1. Hĩndĩ ĩyo nĩgathomaga. Tũkiuma na Rosora nĩgathomaga. Okay. Rĩu twathiĩ mũciĩ nĩguo ndendaga gũkaingĩria class 1. Na mũthuri we nĩacokire agĩcoka kwahorera 2008. Hĩndĩ ĩyo haro ĩyo yaumĩrire o kahinda kanini 2008 kĩharo gĩgĩthira. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩa ndaingĩrire mwana cukuru maĩ mahiũ rĩ, ndathiĩ kwĩra mũthuri athomithie mwana rĩ, tama kama no kũnyingata nyingatire. Oi nĩkĩ? Oire indo ciakwa akĩikania nja na mbica cia my brother worire. Etagwo kuria ciarĩ kũ, acinyitire agĩciteania. Oye. Na ndaheire tigiti nĩ ndirikanaga mũrata wake nĩwe wamwĩrire waingata nyina Jimmy ti mũtumia waku na ndũnamũhe tigiti. He mũthuri wakĩheire tigiti. Okay. Na ngĩkĩinũka na ngĩgĩkinya mũciĩ. No to kana karĩ kanini nĩ kaigua ngĩheana ng'ano. Ng'ano. Rĩu nĩ karirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Okay. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2008. Okay. Ĩĩ. Nĩguo ndacoka rĩu ndekĩingĩrĩria mwana cukuru to baba wao nĩeka atĩa? Nĩ akũingata. Nĩ anyingatania na nduka nĩ waigua nĩyo nĩ aiywo nĩ Maathai o acio mahũraga andũ nĩo macokire gũkĩiya nduka. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ngĩkĩrĩkania na ũhoro wa nakũu ndiagĩcokire rĩngĩ. Okay. Yeah. Rĩu ũgĩũka Nairobi. Ngĩũka Nairobi nĩ ndatiga rĩu mwana mũciĩ. Ngĩrutaruta wĩra wa nyũmba. Ngĩandĩkwo haha handũ hetagwo Roysambu. Roysambu. Roysambu nĩho ndandĩkĩtwo na ndathiaga kanitha ũcio wĩ hau tene mũno. Okay. Mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Mwai. Okay. Ngĩgĩthianga kanitha hau rĩu ndĩ Roysambu. 2009 nĩ yakinya rĩ. Ngĩcoka na mũciĩ gũkĩrora mwana, mwana no arathoma o wega. Nĩguo. Ngĩthiĩ na mbere na gũikara na kũruta wĩra. Nĩ hakinyire handũ ngĩigua nĩ ndanoga. Okay. Ningĩ ngĩcoka maĩ mahiũ. Ndacoka maĩ mahiũ rĩ, rĩu my sister ũrĩa wagĩkorwo na kũrĩa na Rosora rĩ, rĩu nĩaumire na acoka mwena wa Tanzania. Okay. Onake nĩanogio nĩ na Rosora na Narok. Nĩacoka mwena wa Tanzania. Acoka mwena wa Tanzania rĩ, my sister ũcio nĩwe first born ya gwitũ, ndendaga kuona twĩna thĩ. Mwĩna thĩna. Twĩna thĩna. Niĩ ngĩgĩthiĩ Tanzania. Ndathiĩ Tanzania, rĩu Jimmy nĩanenehire. Ngĩmũkua tondũ ndiendire gũtigĩra mami mwana, ndirĩ ndenda gũtigĩra mami wa mwana mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Nyonaga kaba ngue mũrigo wakwa. No hĩndĩ ĩyo wokĩte wĩra wakĩmũtigĩire. Rĩ? Hĩndĩ ĩyo woka Nairobi wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩwamenya rĩu Nairobi nĩ hakuhĩ. Tondũ nĩ ndagĩthianga o mũico wa mweri ndathiangaga. Okay, okay. No nĩwona Tanzania ndũngiuga atĩ ũrĩũkaga o mũico wa mweri. Ĩĩ nĩma nĩma nĩma. Ĩĩ rĩu niĩ ngĩkĩona njoe mwana wakwa tũgĩthiĩ na kũrĩa Tanzania. Okay. Na my sister ningĩ akĩnjoera mwana akĩmũingĩria. Rĩu mwana nĩanenehire nĩakinyirie class 3. Class 2. Sorry. Okay. Class 2. Rĩu ge class 2 hĩndĩ ĩyo. Tũgĩikara Tanzania mĩaka ĩĩrĩ. Rĩu nĩnginyire Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta kũu? Tanzania my sister rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩaumire na kũrĩa na magetha nyanya mũno magĩthiĩ na mũthuri wake na kũu Tanzania makĩhingũra hoteli na busheri na nduka. Okay. Rĩu my sister anjoire ngĩanjĩrĩria kwendia hoteli hau. Ĩĩ. Okay. Tũgĩikaranga na kamwana gakwa ngĩgĩkaingĩria cukuru na kũu ningĩ ya Tanzania. Rĩu nĩ ndakaruta maĩ mahiũ ndakaingĩria cukuru ya Tanzania. Ndakaingĩria cukuru ya Tanzania na gakĩũhĩga mũno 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 mũno. No rĩu thĩna wa kũu no gĩthweri tu gũtirĩ gĩthũngũ. Okay. Tũgĩikara 2009 and 10 and 11 mwana no araneneha. 2012 ngĩcoka ningĩ mwena wa Narok. Okay. Ndacokire mwena wa Narok tondũ wa rĩrĩ. Ndonire mwana ũyũ gĩthũngũ ndaranyita. Na rĩrĩa ndagacokirie ningĩ mwena wa Narok cukuru ĩtagwo Itumtumu rĩ, tondũ nĩ mwarimũ ũngĩ wanjetheire. Mwana ũcio okire gĩthweri 100 by 100. Yani nĩahĩtũkĩte biũ nĩ tuge nĩ agĩte ciothe ndagwĩte ona kamwe. Okay. Ona arimũ maugaga he na huyu mtoto mahali anajua hisabati kabisa. Although rĩu ona akĩnyitaga icio ciothe ona gĩthũngũ gĩtiamũkire ũru tondũ rĩu ona akĩhũtũka gĩthweri rĩ, rĩu nĩwaigua nĩ ndamũruta na kũrĩa nĩ ndamũrehe na gũkũ mwena wa Narok, cukuru ya Narok. Gĩthũngũ nĩ kĩamũhĩngĩcire hanini rĩu kwambindire acokere class 3. Mwarimũ ũcio akĩmũcokerithia class 3. Acokera class 3 rĩu akĩanjĩrĩria gũkaga namba ĩmwe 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 rĩu nginya class 8. Okay. Rĩu kwĩ mwaka wa 2012 2013 mwana wakwa no arathomera Narok na ithuĩ rĩu kande ĩyo yamũtwarire Narok akiuga hĩ tondũ ndagũtwarĩra mwana rĩ no mũhaka tũkorwo twĩ nawe nĩ mwarimũ. Oh, mũgĩe ndũgũ. Ĩĩ tũgĩe ndũgũ. Tũgĩkĩgĩa ndũgũ arĩ mwarimũ wa cukuru ĩyo. Nĩgwĩtĩkĩra? Nĩngwĩtĩkĩra tondũ wa rĩrĩ itakĩrĩ na mũthuri. Oh. Ndirĩ na mũthuri. Ehe. Rĩu rĩ na nĩakĩnyendeire mwana na nĩoya mwana na njĩra nĩkũmwethera gacukuru kangĩ Kenya tiga rĩu na kũrĩa Tanzania rĩ. Na cukuru ĩyo nĩyo nĩathomithagia cukuru ĩyo nĩ ya bodi nĩakĩnjĩra cukuru ĩno tondũ nokuo ndĩrathomithia rĩ. Ĩĩ nĩguo. Reke tũtware mwana ũyũ waku na kũu handũ ha gũikara Tanzania thoma gĩthweri Gĩtheri. gĩthweri gĩtheri. Okay, mũgĩkĩgĩa ndũgũ. Ĩĩ nĩtwagĩire ndũgũ tondũ nĩ mwarimũ na nĩ mwarimũ wa thirikari. Ĩĩ. Akĩnyendera mwana niĩ ona ndamwendeire kũnyendera mwana na tiwe ũciarĩte. Okay. Akĩnyendera mwana piũ na wendo ũngĩ mũnene tondũ nĩamwĩkagĩra shopping nginya niĩ ngakena. Mm. Ĩĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2012. Rĩu nĩtũkinyire 2012. 2013 agĩthiĩ agĩkomba rũni bengi. Okay. Akĩhingũrĩra wĩra Narok. Okay. Wa kĩrabu. Yeah. Kĩrabu kĩarĩ kĩnene mũno. Okay. Ngĩgĩikaranga na mwarimũ 2012 2013 tũgĩikaranga o wega tũkĩrĩa raha nĩ ũĩ mũndũ wa kĩrabu rĩu ona ndũĩ Ngai rĩu ũranyitwo mũgathiĩ kũrĩa raha gũkũ na gũkũ mũgĩthiaga Tanzania ĩyo. Okay. Ona nĩ athiaga nginya mũciĩ kũgeithia aciari na nĩndakĩũĩ kwao although no agĩkinyĩte handũ akauga ndikũhikĩtie no gũgĩikarania tondũ kũhikia mũndũ rĩ nĩ gũthiĩ kwanyu kuga na tũindo ũguo rĩu baba moĩ ũũ nĩ mũratoroka gũgĩcera. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Rĩu tũgĩgĩikarania nake 2012 2013 2014 na hĩndĩ ĩyo nĩahingũrĩire kĩrabu oro kĩu. Kĩrabu gĩgĩthiĩ wega mũno. Nginya kũndũ ona ndoya mbeca ndanjũragia na tũbeca tũngĩ no ndakĩoyaga na hitho na Ngai anjohere tondũ nĩndagĩakĩire my mum hĩndĩ ĩyo rĩ arĩ na nyũmba ya ndoro. Ngĩmũcenjia ngĩmwakĩra ya mabati. Okay. Na kĩrabu kĩu kĩa mwarimũ. Haiya, ũguo No nake mwarimũ ndatindanagĩrĩra. Tondũ oi ndarĩ mũratawe kuo nĩanyendete mũno ndatindanagĩrĩra bora ndikaharie wĩra. Nĩguo. Ĩĩ. Ngĩgĩcenjeria mami mũtũrĩre. Makiuma nyũmba ya ndoro. Magĩthiĩ ka mabati. Magĩthiĩ ka mabati ka rumu 3. Ĩĩ nĩguo. Tondũ kuma tene nĩnderiragĩria gũcenjia mũtũrĩre wa mami. Ĩĩ. Rĩu ndĩrĩ o kĩrabu-inĩ rĩ. Ehe. Nĩhokire mũthuri. Okay. Hoka mũthuri akĩnjĩra ahana tarĩ mũnabii ũguo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu we tondũ nĩ ũrendia kĩrabu rĩ ĩno andũ arĩa mendagia kĩrabu no magĩe ũthamaki wa tene na tene. Ngĩmwĩra rĩu ũranjĩra atĩa we na nĩ njũĩ Bibilia ngĩanjĩrĩria kũmwarĩria ũru niĩ tiga kũnjĩra ũguo ũhoro wa kĩrabu ndikwenda ũnjĩre ũhoro wa kĩrabu ĩ. Niĩ nĩ kĩrabu gĩkĩ nĩkĩo kĩheaga mwana wakwa shopping na gĩkamwĩkĩra maũndũ mothe na gĩkahumba tondũ ehumbaga wega mũno. Na nĩkĩo tũrĩaga koguo niĩ ndũkanjĩre ũhoro wa Ngai na ndũkanjĩre ũhoro wa Bibilia. Okay. Akiuga ndigũĩ kũringĩrĩria ngĩmũingata ona ndiendaga mũndũ ũrangwetera Bibilia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ma 2014. Okay. Nĩwaigua pastor ũcio nĩ athiĩ niĩ ingĩkĩmwĩtanga nĩ mũhunjia tondũ niĩ ndiamenyaga kana nĩ mũnabii tondũ aranjĩra hinga kĩrabu na niĩ ndirenda nginya kũmuona tondũ ndĩramenya kĩrabu gĩkĩ mbeca iria nĩkĩo kĩrakũhe maũndũ mothe. Ĩĩ na nĩndĩramenya nginya ũrĩa gĩkĩire my mom. Koguo ndingĩendire mũndũ wa gũthaka nakĩo. Nĩguo. Ĩĩ twakinya 2015 rĩ o ndĩrĩ ona kĩrabu kĩu na ndĩna mwarimũ rĩ. Nĩguo ndathire kũgũra mboga thoko nĩ ndirikanaga wega mũno ndathire kũgũra gathoko kangĩ karĩ we ta ndagĩka 10 kuma mũciĩ. Ngĩthiĩ getagwo Mũthurwa kũu Narok. Ndathiĩ rĩ ndakorire gĩthomo kĩnene mũno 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 gĩa kũrino. Ĩĩ. Niĩ ngĩrũgama na kabagi gakwa ũguo ndathiaga kũgũra mboga cia hwaĩ-inĩ kwarĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩrigitania na rũthingo rũu ndĩrorere Crusade. Niĩ mokire makĩngĩra hau. Mokire makĩngucanĩrĩria makĩnjĩra makĩngĩra makĩndwara harĩa rĩu marahunjĩria. Makĩnjĩra ndũke na gũkũ ndũke na gũkũ makĩnjĩtaga rĩtwa rĩakwa. Njeri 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 we. Aya na ndũmerĩte. Aca ona ndimerĩte. Njeri Njeri Ngai nĩarenda ũmũtungatĩre Njeri Njeri Ngai nĩarenda ũmũtungatĩre. Koguo ũtinakane na wĩra ũrĩa ũtigane na wĩra ũcio ũraruta wĩra ũcio wĩ gĩko wĩra ũcio ndũkenagia Ngai. Niĩ ngĩmakai ngĩinainai na nĩwona rĩu mũthuri ũrĩa wokĩte rĩu ona nĩaikarĩte mũno tondũ ũrĩa ndarĩ mũkũri na ũrĩa wokĩte wa mbere. Na nĩacoka aikara hakuhĩ mĩeri 5 ningĩ ũyũ ningĩ amangururũcũkia na kũu ũguo crusade. Ngiuga haha no anga Ngai ena ũndũ arenda kũnjĩkĩra. Imagine nĩ ndaregire kũmetĩkia ndietĩkanirie nao ndathire ona mbere na kĩrabu. No nĩ hakinyire handũ he mwaka ũcio wa 2015 ndirikanaga wega. Tukianjĩrĩria rĩu gũthogothana ningĩ na mwarimũ. Okay. Mwarimu akianjĩrĩria gũthogotha o ũguo tũhũ. Akanjĩrĩria kũhũraga ndamũria nini unanichapia juu ni Masai nusu. Ni Mumathai nuthu koguo Mathai ni mendete haro. Ndamũria nini unanichapia ati nakuchapia mapenzi. Vile nakupenda ndio maana nakuchapa. Tondu anjĩraga hebu chukua Biblia useme kama hujawahi kuwa rafiki na mtu mwingine ni mimi tu, mtoto wako akufe. Ngimuhira ui niape na mtoto wangu akufe. Sema hivyo. Na akaningĩrĩria biũ njuge ũguo tondũ nĩ aranjĩcirĩria na ndirĩ na mũndũ. Okay, no we ndwagĩkoragwo na mũndũ. Aca. Ndiarĩ biũ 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 tondũ nĩ ndamwendete koguo na ndingĩaumire nja ona ndingĩendire tondũ no ndakĩũĩ nĩ ti wega ũgĩkorwo wĩna mũndũ ũcoke ũmũdouble sio vizuri. Nĩguo. Rĩu ndingĩendire kũmũhĩtĩria na tondũ nĩ arathomithĩria mwana rĩ, ndingĩendire kũmũhĩtĩria. Athire o kũu cukuru marathomithia gũkĩgĩa tũirĩtu tũtũ twandĩkagwo twarĩkia form 4. Rĩu tũirĩtu tũtũ tũrĩkagia warimũ tũgacoka twa attachment. Ya rĩu tũ gũkĩgĩa kairĩtu kamũikamba agĩthiĩ gakĩandĩkwo cukuru ĩyo. Akĩanjĩrĩria rĩu kũgĩa ũrata nako. 2015. Rĩu ĩno wateo. Rĩu niĩ nĩ ndateo. 2015. Hau nĩho ndonire hĩ ngĩthiĩ ngĩra mami na ndĩna maithori maingĩ mũno ngĩra mami ta maka mwarimũ kũringana na ũrĩa tũrendanĩte rĩu ningĩ nĩwana na mũikamba. Rĩu ngwĩka atĩa na ndũkariganĩrwo mwarimũ ũyũ arĩ ona mũtumia wake wa mbere. Niĩ ndĩ wa kerĩ nĩona ningĩ na mũikamba. Mami akĩnjĩra hĩ hau hatirĩ na kĩrĩa. Hau hatirĩ na kĩhiko gĩgũcoka. Hatirĩ na mwĩhoko. Hatirĩ na mwĩhoko. Nĩguo. Tondũ we arĩ ahikie thutha-inĩ. Rĩu mami nĩonire hau ndirona ũkĩhikio hau nĩ gũtererwo ũratererwo ihinda. Okay. Niĩ ngĩpanikio rĩmwe. Ngiuma gwake. Ngĩtiga indo iria ciarĩ kuo. Ngĩthiĩ mũciĩ. Okay. Mami akĩnjĩra ndũngĩatiga indo na tondũ ici mwarimũ nĩ akwendete rĩ. Ndũngĩatiga indo ici na tondũ ena kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũngĩ rĩ. Na mũikamba ndaroka gũgũtunya itĩ ici na kĩrĩ. Ũngĩetha kanyũmba ũmwĩhithe we wambe ũikare o kũu Naroko. Nĩguo. Noguo ndekire. Ngĩetha nyũmba, ngĩtiga indo, ndatiga indo ciakwa rĩ. Nĩguo rĩu mwana aumire cukuru ngĩkĩmwĩra Jimmy, kwa sababu utakuwa unafunga shule unakuja hapa, hutafunga shule uende kwa mama fulani rĩu mũtumia ũrĩa wake wa mbere. Rĩu ũrĩhinga cukuru ũgoka gũkũ gwitũ. Tondũ rĩu moyana na maikarania. Ĩni, maraikara nyũmba ya cukuru. Cukuru nĩ kũrĩ nyũmba maheagwo. No nĩwona mwana wakwa arĩ o kuo, koguo no ndĩrona mbica ĩyo nĩ njũru. Rĩu nderaga Jimmy handũ ahinga cukuru agathiĩ na mbere gũikara kũrĩa rĩ, agoka gũikara gũkũ rĩu gwakwa rĩu gũkũ ndekomborera. Okay. Rĩu mwana nĩ akiuma cukuru agagĩũka tũgagĩikara nake. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩona mũirĩtu ũngĩ wa gwitũ wĩtagwo Njoki. Na nĩ sorry no gĩkĩmũgweta no nĩ mũrata wakwa reke tu ndĩmũgwete. Okay. Agĩkĩndeithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ na gũkũ mwena wa kĩrĩa wa Majuu-rĩ nĩtũtwaraga andũ rĩu magabu. Ngabu rĩu. Kĩnjĩra nĩtũtwaraga andũ Majuu-ĩ. Hĩndĩ ndĩna stress. Okay. Rĩu niĩ nĩ mwenyewe ndathire kũmũria. Kĩnjĩra nĩtũtwaraga airĩtu ũngĩ korwo no wenda wĩra rĩ no tũgwethere wĩra. Okay. Na ngĩkena na ngĩkĩra mai mamu ũguo. Hĩndĩ ĩyo mwana nĩanenehire biũ nĩakinyire class 6. Nĩ kamwana kogĩ. Okay. Rĩu nĩgakinyire class 6. No nona kahinga nĩgegũgĩthiĩ gũikara mũciĩ bora ndĩgethere mũndũ wa kũmũrora. Nĩguo. Nĩguo 2016 nĩguo ndagĩthire. Ĩgĩthirĩrĩka. Ĩkĩambĩrĩria. Ũgĩthiĩ Gulf rĩu? Ngĩthiĩ Gulf. Ngĩthiĩ Lebanon, mwena wa Lebanon. Okay. Ndambire gũthiĩ Lebanon. Ngĩgĩikara Lebanon 2016 2017 ndacoka 2018 hau ũguo mũico. Okay. 2016 2017 2018 nĩguo ndacokaga mũico wa 2018 nĩguo ndacokaga Kenya tondũ ndaikarire only 2 years. Okay. Ngĩgĩcoka Kenya. Ndacoka Kenya nĩguo ndakorire mwana wakwa. Nĩarĩkia 8 class 8. Okay. Nindere. Tuthi na mbere ndũgoka kamera. Okay. No ũgakuhĩrĩria mic. Rĩu ndacoka 2018 rĩ. Mũico wa 2018 nĩguo ndacokire. Ngĩgĩkora mwana wakwa nĩarĩkia class 8. Class 8 rĩu nĩwamenya rĩu nĩgũkĩanjĩrĩria maũndũ rĩu ningĩ ma mairua no mũhaka akĩrue no mũhaka aingĩre cukuru na ngĩgĩcokeria Ngai ngatho mũno tondũ mwarimũ no amũroraga ona arĩ ona mũikamba ũrĩa rĩ mwarimũ no amũroraga no andoragĩra mwana tondũ rĩu ndathi ndiakuire mwana ndamũtugire o boarding gũkũ na mwarimũ o ũguo mwarimũ no aramũrora na nĩ mwega tondũ ti mwana wake ona ndokire kwaca ndauma Lebanon rĩ ndarĩkia contract rĩ ndacoka ndakorire amwĩkĩire shopping nene mũno okay nikamuuliza na mmekaa aje na baba twapoita baba tondũ ona ũrĩa ũngĩ akĩmũtigire ge kanini ona ndamũririkanaga okay ja tunakaa vizuri hatuna shida sasa nimemaliza class 8 nimeitwa shule mzuri nimewokire na bemwe ari na 346 ala ugo mwana ũcio wakwa ahĩtũkire agĩtirwo Njoro Boys National School okay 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 kũu nĩ kwetirwo ya rĩu niĩ mbeca iria ndaumire nacio rĩ ndokire tũkĩanjĩrĩria gwaka mũciĩ kwanyu ĩĩ wagĩakĩte hĩ mami atarakĩenda nyũmba ya mabati oh rĩu tondũ nĩ ndagĩthiĩ ngabu rĩ mami arenda nyũmba ya ihiga okay ona marĩ marĩ ona tũbeca na ini rĩu iria ndatukanĩtie ndaumĩte na kũu nacio rĩ tũgĩtukania na ciao iria makĩrĩ nacio okay tũkĩanjĩrĩria gwaka although nyũmba ndĩakĩrĩkire okay rĩu mwana wakwa ciothe ciothe iria wathũkũmĩte na kũu citiarĩ nyingĩ oh ciarĩ ta cigana iria ndathũkũmĩte na kũu ciarĩ mbeca nyinyi mũno tondũ no ndagĩcopotaga mwarimũ onake tondũ mũtumia wa mbere akĩrĩ na ciana rĩ arakĩenda kũnjĩra nĩ cigana cia twaheagwo ngiri 20 okay rĩu iria ndaumĩte nacio na kũu rĩ ciarĩ ngiri 200 okay ti nini nĩ ma 50 okay ciarĩ ngiri 200 ma 50 rĩu ndagĩũka ndagĩteithirie my mamu ngĩkĩmahe ta ngiri 150 nĩgetha marĩkie nyũmba ona ti kũrĩkia hĩndĩ ĩyo no kwanjia manjagia ona thaa ici ndĩrĩ ĩrarĩka biũ ĩĩ to mwaka ũrĩ mwaka wa kuga nĩ gwaka nyũmba ya ihiga ya rumu 6 rĩ hi ya rumu 6 nĩ yake atĩ ya rumu 6 tũkĩrĩ aingĩ mũciĩ kae mũgũtũra kũu baba augire yakwo nene tondũ ena ciana nyingĩ cia irĩtu okay na irĩtu aya no maragĩthiĩ makagĩa tũmĩana rĩu ũgakora o kũu nyũmba ĩyo rĩ o mũndũ ena rumu yake na bamĩrĩ yake okay ĩĩ nĩ ngenagĩra nyũmba ĩyo tondũ tũtigianaga okay ũrakora rĩngĩ ona mũndũ araika rumu yake araneo na ciana ciake akĩikaria na kũu rĩu mũtigũthumbũrana oh mũgĩkĩgeria no ndĩrĩ yarĩka ona ũmũthĩ ũyũ okay tondũ nĩ nyũmba nene okay okay rĩu no igua nĩ ndatigia imwe ici nacio ingĩ ciatigarire rĩ mwanake nĩ arenda kũrua tondũ nĩ ndagĩkora nĩ arĩkia class 8 ĩĩ nĩ ma nĩ arenda gũthiĩ Njoro Boys gũthiĩ kũria Njoro Boys gũthiĩ cukuru ya Njoro Boys tondũ nĩ ndamũtwarire rĩ ndĩrakora nĩ mbia ciothe ciothe nĩguo na no nginya ndiũĩ kana mwaka wokaga kĩndũ 79 okay thousand no rĩu ndũgũkĩrĩha 79,000 mwaka mũgima ũkũrĩha o ũrĩa gũkĩrĩhagwo no kĩambĩrĩria ndarutire ta ngiri 50 okay hatarĩ hatarĩ kĩrĩa shopping ĩ hatarĩ shopping okay. rĩu ciothe hakuhĩ na shopping rĩ ciokaga o hakuhĩ ngiri 100 rĩrĩa rĩmwe na uniform to makĩhea ciana nginya iratũ kila kitu indo ciothe maheagwo cukuru okay ĩĩ nĩ 2019 rĩ nĩguo ndakĩonire nyingĩrie mwana cukuru njoke njoke baharini tondũ rĩu ndakĩonire mwarimũ tũtira nĩ ndagĩkore na mũtumia othe ona ngĩkiuma akĩrĩ na mũtumia ngĩkora nĩ magĩire mwana rĩu ngĩona kaba tondũ ndatwara mwana cukuru ya goro na ndĩ wiki rĩ reke thiĩ baharini 2019 okay ĩĩ nĩguo ndathire baharini ndathiĩ baharini rĩ nĩguo nĩ ndatiga mwana aingĩra form 1 nĩguo mwana arathoma form 1 form 2 na Njoro Boys na hĩndĩ ĩyo ngũcokia na thutha hanini rĩ haha atanaingĩra Njoro Boys rĩ nĩ ndethete mũndũ wa kũmũrora my sister nĩ auma Nairobi agathiĩ kũmũrora rĩrĩa ahinga cukuru tondũ mwanake wakwa nĩ athũire mũciĩ mũno ona hatirĩ na endetwo mũciĩ mũno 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 nĩ baba na mami no ndendete gũikara mũciĩ okay ngĩona handũ ha gũthama nyũmba yakwa tondũ ndakĩgũrĩte kila kitu rĩ reke mwana ũyũ ahinga rĩ agĩikara gũkũ ĩ no rĩu nĩ kũndũ kwĩna security kwĩna gate njega but he mũndũ ũroka kũmũrora sister yakwa nĩ aroka kũmũrora na mwanake ũngĩ ingiuga rĩu nĩ ta mwanake warĩ wa kanitha ũrĩa ndathomaga tondũ hĩndĩ ĩyo ndathomaga kanitha wa mũhunjia ũngĩ fulani wa kũu Naroko rika rĩa baba rĩu nĩ akĩrĩ na anake ega biũ ũkona mwanake ũyũ nĩ mũyuthi nĩ wa kanitha na nĩ maiguanĩte na Jimmy wakwa na arĩ mũkũrũ. Okay. Agagĩthiĩ kũmũrora rĩrĩa ahinga cukuru. Rĩrĩa Jimmy e cukuru nyũmba ĩkahingwo, no nĩwona ndĩ bahari no ndĩramĩrĩha. Rĩu rĩ, mwana athoma form 1 nginya form 2. Athoma form 1 nginya form 2 rĩ, nĩguo mwanake ũcio ndakĩmũtigĩire amũrorage rĩ, noigua rĩu e form 1 na form 2 na athoma wega mũno kũu International kĩrĩa Njoro Boys. Okay. Mwanake auma cukuru rĩ, ndiũĩ nĩ atĩ ekire akĩingĩra bagi-inĩ ya mwana. Mwanake ũrĩkũ? Ĩ ũrĩa ndĩrakwĩra Nĩwe ndanetwo waingĩra nĩ bagi-inĩ ya- pastor, ndanetwo nĩ pastor nĩ mũyuthi, na mwanake ũcio na nĩ aigĩrĩirwo tu moko nĩ nĩ bishop ũyũ, koguo agatuo pastor Oh. nĩ bishop ũyũ tondũ kanitha warĩ wa bishop. Okay. Kanitha warĩ wa bishop. Rĩu nake mwanake ũcio rĩ, onake arĩ ona ũhunjia thĩinĩ wake, nĩ aigĩrĩirwo moko. Koguo rĩrĩa mwana wakwa ahinga cukuru, rĩu nĩ mũnene, mwana wa form 2 nĩwona nĩ Rĩu ũcio mũnene nĩ na mũndũ. Ndarenda gũikara mũciĩ, mũkũmũtwara kũ? Ona kona tawe ũngĩmũtwara kũ? Ĩndĩ ũkuga ikare o kũrĩa warĩ, kũrĩa mwarĩ, tondũ arauga mi niko na kwetu, siwezi nikaenda kwa shosho, nitakaa tu hapa nisome. Rĩu mwana akiumĩra cukuru rĩ, mwanake ũcio nĩ agĩthikĩingĩrire bagi, akorire bangi. Ai. Drugs. Wanjĩrie mi nimekuta madawa za kulevya hapo na bangi. He, niĩ ngĩmaka. Nĩ ndamakire mũno tondũ no arakĩhũrĩra thimũ ndĩ kũrĩa Lebanon, bahari. Kĩnjĩra mwanake waku ndarathiĩ na mĩtugo mĩega, rĩu ũgwĩka atĩa? Tondũ rĩu nĩ arĩ nĩ anjĩtie kwĩingĩrĩria maũndũ maya. Ngĩkĩmwĩra ta nengere, ta mũnengere thimũ twaranĩrie. Rĩrĩa twaranĩirie na mwanake wakwa rĩ, e form 2 rĩ, anjĩrie atĩ huko tunalazimishiwa kwa Kulazimishwa. shule na vijana wale wakubwa wa form 4 na form 3 wanatulazimishia kukunywa drugs. Rĩu onathi ndaraigua rĩu mathomo, na nĩwona nĩwe watongoragia primary. Ndaraigua mathomo e form 2. Rĩu ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ngĩmwĩra reke agĩthoma kũthome na kũu, tondũ ndiĩharĩirie, ndingĩhota kũmwĩka atĩa, kũmũtransfer thaa ici. Okay. Nĩguo agĩthoma thomire oro o form 2 agĩũka kũrĩkia tana e form 4 e form 2 atanarĩkia mwaka ũcio wa form 2 rĩ, nĩguo nderire pastor ũngĩ wa gwitũ. Aca, itanĩra pastor ũngĩ wa gwitũ anjethere, anjethere rĩu cukuru Nairobi, tondũ ndonire kaba akuhĩrĩrio kwĩ masista makwa mamũroragĩre hakuhĩ Nairobi gũkĩra na kũu Naroko, tondũ Naroko nĩ kũraihu. Okorwo nĩkĩo araruta mĩtugo mĩũru ũguo. Pastor ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka, no tũmũcenjie atwarwo Nairobi akuhĩrĩrie gwĩ sister ciaku nĩgetha mamũrorage. Na hĩndĩ ĩyo atanauma rĩ, o mwaka ũcio wa form 2 rĩ, gũkĩgĩa ciana ciracina cukuru. Ndwaiguire ũhoro ũcio waihũrĩte kĩrĩa redio-inĩ na magathĩti-inĩ na TV-inĩ, Njoro Boys, ciana nĩ iracina cukuru. Ĩ rĩu ona mwarimũ wa nakũu, principal, nĩwe wahũrĩire thimũ ndĩrĩ ona kũu, tondũ no twakĩaragia nake, ngakĩmũria mwanake arathoma atĩa, akanjĩra we kĩrĩa ekĩte nĩ acokete na thutha kĩmathomo, no ti mũru. Akĩnjĩra, "Mama Jimmy, hebu muombe sana kwa sababu kuna vijana walikutwa na kiberiti wakiwa wamemwagilia domu ya kina Jimmy petroli, ilibaki tu kiberiti." He, ndaigua ũguo rĩu nĩguo nĩ principal aranjĩra atĩ makorirwo maitĩrĩirie petroli, nĩ kĩbiriti gĩgũtũmana gĩgũtũmanagwo. Niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo, ngiuga mwana wakwa ndegũcoka cukuru ĩyo, na tondũ ndĩ kũraihu rĩ, nĩ ndetigĩrire. Ngiuga mwana wakwa ndegũcoka cukuru ĩyo, tondũ ndonire rĩu ndathiĩ na mbere na gũikara bahari na mwana e cukuru ĩyo, ndirĩ kũhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ nĩguo. Nĩguo niĩ ndĩ nakũu ndaingĩririo Facebook, ũrĩa mũndũ aingagĩra Facebook, nĩguo indo ciakwa ci Naroko na mwana e cukuru. Ngĩona pastor ũngĩ wa gwitũ, mũhunjia ũngĩ wa gwitũ, ndikũmũgweta rĩtwa, wa gwitũ rĩu, jirani wa gwitũ rĩu, mũndũ njũĩ na nĩ mũrata wa my brother, although brother yakwa nĩ ndauga nĩ orire, no mathoma na my brother. Na nĩ twamũĩ nĩ mũndũ mwega biũ, tondũ ũngĩkĩreranĩrio na mũndũ mwega na nginya ũnene wake no ũrawona nĩ mũndũ mwega rĩ, ndũkuona biũ biũ mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩhokera mwana waku. Ĩ nĩguo. Ngĩmwĩra niĩ mwana wakwa areka ũũ, aranyua nduragi, na ũrĩa mũroraga rĩ, nĩ arauga mwana ũyũ rĩ, nĩ aranyua nduragi na nĩ aracioni na nĩ aracionire, tũgwĩka atĩa? Tũtikĩmũhĩte atanathũka. Na tondũ nĩ ndamwĩhokete, nĩ ndona nĩ mũndũ mwega rĩ, wa kanitha wa Assembly of God, koguo nĩ mũndũ ndoĩ, na arabu gĩthomo kĩu gĩa Assembly of God nĩ gĩetĩkĩtio mũno tene. Andũ nĩ makĩendete, makona nĩ ma andũ arĩa mathiaga gũkũ rĩ, nĩ andũ metigĩrĩte Mwathani. Na nginya onake arĩ mũndũ mwega biũ, ona rĩu nguga no mwega, tondũ ndingiuga nĩ mũru. Ngĩkĩaria nake woi agĩkena ĩ tondũ nĩ akĩnjũĩ na nĩ wa gwitũ agĩkena akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu mwanake ũcio no tũthiĩ tũmũthamie cukuru. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no tũmũthamie tondũ ona ndĩraiguire hatirĩ kĩndũ aranyita Njoro Boys icio tokorwo tũngĩmwethera gacukuru kangĩ na gũkũ Nairobi rĩ no agĩcenjie. Okay. Okay. Nĩguo mũhunjia ũcio ndakĩmwĩrire akĩnjethere gacukuru Mwiki na njethera gacukuru Mwiki mwana wakwa agĩgĩthiĩ na agĩthiĩ Naroko na agĩkua indo ciakwa ciothe cia nyũmba itĩ TV kila kitu. We nĩ ũrakĩona indo cia nyũmba niĩ nĩ ndang'ang'anĩte kũgũra indo cia nyũmba ciothe. Agĩkĩmũthamĩria handũ hetagwo Mwiki. Amũthamĩria rĩu Nairobi Mwiki na my sister araikara Mwiki na he ũngĩ wĩ Gĩthũrai. Rĩu nĩwona my sister makwa nĩ mararora ona nĩndakena. Ngĩmwĩra njethere nyũmba Mwiki na agĩkĩrehe mwana Mwiki na akĩmwethera cukuru. Mtoto wangu alimaliza last year. Okay. Form 4. Arĩkia rĩu form 4 rĩ. Nĩguo ndĩragĩcokire ndĩramũingĩria college. Ya kĩrĩa nĩ tũkiuge nĩ kothi. Driving areka driving. Na dread na computer. Okay. Ati driving na? Driving arekire driving ararĩkia na ararĩkirie last year. Na areka kĩndũ gĩtagwo dread na manicure. Gwĩkĩra dread na manicure cia moko rĩu ndwara. Na aracoka rĩu areka computer no ndarĩkĩtie ya dread. Ona thaa ici tũraria nawe ndarĩkĩtie. Yeah. Rĩu thĩna ũrĩa niĩ ona wandehe haha mũnene rĩ ndĩrokire Saturday kuma Baharini. Saturday nĩ ĩrathirire. Saturday no ĩrathirire. Na nĩ waigua mũhunjia rĩu wa gwitũ nĩwe atũrĩte rĩu tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ wamũthamĩria Mwiki ona angĩkorwo ma sister makwa matiragĩthiĩ kũrĩa we ũrahunjia rĩ reke Jimmy athiĩ kũrĩa ũrahunjia akamwĩria niĩ njũkĩte. Na Jimmy ndamũria akanjĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ anyendete mũhunjia ũyũ nĩ anyendete tondũ nginya keyboard rĩ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũthaka keyboard tiga o niĩ. Okay. Rĩu ona niĩ ndaigua mwana ũyũ nĩ araruta wĩra wa Ngai ngaigua ngenete. No itanauga nĩ gũka Saturday rĩ nĩ ndamerĩte tondũ ndiarĩ njũke. Okay. Ndiarĩ njũke. Rĩu nĩigua mwana no arathiĩ kanitha na no maratwarana na mũhunjia ũyũ wega. No nĩ ndĩraririkana thutha wa mĩeri 6 mĩthiru rĩ nĩ twarĩtie na mũhunjia ũyũ. Akanjĩra atĩrĩ ndikenetio nĩwe tondũ nĩ ũraria na atumia angĩ merĩga kuma kanitha wakwa. Na niĩ ndiendaga mũndũ akĩaria na andũ mokĩte magatuĩka acirika akwa magacoka makehera. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwaria nao nĩ gwĩka ũru. Akĩnjĩra ĩhĩ we onawe wathaka rĩ ngũkũruma ta ũrĩa ndĩramarumire. Aya. Ii. Kũrumĩte taũ. Thikĩrĩria hĩndĩ ĩyo na nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ matihĩtĩirie ta rĩu reke ngwĩre Simon. Ndiuge atĩ to mũtiraranĩria no atĩ njae kũmwarĩria ngũmwarĩria mũno no ngorwo mũndũ mũkĩgu. No ngorwo ndĩ mũndũ mũkĩgu. Ningĩmwĩra atĩrĩrĩ o ta ũrĩa njũĩ mwathani nĩ ahonoketie andũ atumia acio niĩ matihĩtĩirie nĩ tondũ atumia wa acirika no tũrakĩrĩ ndũgũ nao tondũ nĩ mara kanitha nĩkĩ ona ndiendire kũmenya no kũnjĩra manjĩrie nĩ mauma kanitha nĩ manogio ona ndiendire kũmenya mauma nĩkĩ no nĩwona no tũrakĩaranĩria nao magakĩnjĩra mwana waku ahana tondũ nĩo makĩmuonaga kanitha. Na nĩ wega mũno ũyũ na ũgĩkorwo na atumia aingĩ marakwĩra mwana waku arathiĩ ũũ rĩu matũra mauga mwana waku nĩ mwega nĩ ahũraga keyboard nĩ atũthakagĩra keyboard tũkaigua tũkenete nĩ mwana mwathĩki ũrĩa erwo nĩguo ekaga ngaigua ona niĩ ngenete. No rĩrĩa ũyũ aiguire nĩ tũraria nao rĩ anjĩrire ndikwenda waragie nao na niĩ ngĩkĩmũcokeria ndingĩhota gũkirĩra thũ ciaku nĩ tondũ thũ ciaku nĩ ciaku na ciakwa na ciakwa. Thũ ciaku nĩ ciakwa ti ciakwa na niĩ thũ ciakwa nacio nĩ ciakwa ti cia nĩ ciaku ti ciaku. No amenya okire akĩnimbũrũkania. Okay. Akĩnimbũrũka Facebook na akĩnimbũrũka WhatsApp. Agĩkũblock. Akĩnimbũrũka. Ngĩmaka o rĩmwe ngiuga tondũ nĩ aranimbũrũku rĩ na nĩ arenda mwana wakwa athiage kanitha wake rĩ hau hegũthiĩ atĩa tondũ nĩndagĩkira karĩmwe ngamũria mwanake no arakĩmuona kanitha no aragĩthiĩ wega agakĩnjĩra no arathiĩ wega nĩ arĩkĩtie college ĩhĩ bado ndarĩkĩtie rĩu ũkũmwĩra nĩ ngũthiĩ na mbere na kwarĩria atumia ayo arĩ hau nĩho harehire thĩna na hakĩrehe rũmena. Rĩu niĩ ndarĩ njũke mweri wa 10. Mweri wa 10 tondũ ndiĩharĩirie gũka. O ũrarĩ ũke mweri wa 10. Ndiĩharĩirie gũka. Ndarĩ njũke mweri wa 10. Na niĩ ndagĩthiĩ na kũrĩa ngũcokia na thutha hanini rĩ ndathire ngĩkĩrĩkia contract ya mĩaka 2. Ndarĩkia contract ya mĩaka 2 rĩ Ngĩanjĩrĩria wĩra wa company. Wĩra wa company nĩ wa cleaner. Okay. Ũguo tũrathiĩ tũgakirini gũkũ, tũgathiĩ tũgakirini gũkũ. Wĩtagwo house to house. Rĩu bosi ũrĩa tuoete rĩ, twaikara rĩ, agatũhe visa. Ya gwĩka atĩa? Ya kũruta wĩra. Okay. Gwĩ kũndũ maheanaga visa, gwĩ kũngĩ mataheanaga visa. Okay. Rĩu nĩ ũgũthiĩ company ĩngĩ ũkabahatika ũgakora wĩna visa. Nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũngĩ ũgakora ndũrĩ na visa. Niĩ kũrĩa ndĩrarigĩrĩirie rĩ, gũtirarĩ na visa. Visa yakwa yarorwo rĩ, nĩ thiru. No ũcio ũrĩa twandĩkĩte tondũ ararĩ mũthigari rĩ, tũkĩnyitwo rita rĩa mbere, twĩrĩ airĩtu atandatũ. Twanyitwo rita rĩa mbere rĩ, tũkĩrwo tũheo visa. Nĩ okire na agĩtũruta. Twaikirio njera mweri thikũ ĩmwe. Okay. Agĩũka na agĩtũruta the following day. Akĩrwo nĩ government. Andũ aya tondũ visa yao nĩ thiru, no mũhaka ũmahe. Okay. Nake makĩrĩkanĩra na government nĩ tũkũheo visa. Tuge ndatũheire, ithuĩ tũraruta wĩra tũgĩciragia visa nĩ tũhetwo visa. Okay. Na mũno mũno ona kwarĩ hĩndĩ ya Ramadhani. Mweri ũyũ wa Ramadhani ũrathirire. Okay. Nĩguo twanyitirwo kĩhinda kĩu. Tũracokire tũranyitwo. Rĩu ithuĩ tũrarutaga wĩra tũgĩciragia twĩna visa, na tũtirarĩ na visa. Okay. Na rĩu ona tũtirarĩ nginya na ihinda rĩa kũrora visa progress tondũ kũrarĩ na wĩra mũingĩ. Ta rĩu ithuĩ tũrarutaga nyũmba ithatũ o mũthenya. Okay. Rĩu ona ningĩ nĩ ndanyitwo rĩa kerĩ. Nĩ ndaikio kũrĩa migration. Ndaikara mweri ũmwe migration. Atĩ? Mweri mũgima? Mami akĩrigagwo ndĩ kũ, ndaramenya kũrĩa ndĩ. To nginya mũtira communicate. Ona indo tũtiakuire tondũ rĩu kũrĩa rĩ, nĩ tũgũraga indo. Nĩ tũgũraga indo. Nĩ ndirikanaga mũthigari ũcio tondũ nĩ wamenya nĩ akĩrĩtwo atũhe visa na akĩigino rĩ, agĩkorwo rĩu rĩa kerĩ. Hĩndĩ ĩno ya Ramadhani rĩ, mũciĩ ũrĩa ndathire kũruta wa customer, mũthigari ũcio mwenyewe watwandĩkĩte nĩwe wandeheire thigari. Ona ndiakinyire nyũmba Saimo. Ũkĩnyitwo? Na ndarĩ nduge kĩndũ gĩtagwo kago Friday. Nĩ ndagũrĩte mĩrigo mĩingĩ biũ. Mĩrigo mĩingĩ biũ ndagũrĩire ya my mom, Oh, sister nĩguo ũke. ciakwa. Na nguo ciakwa iria ngoretwo njĩkĩrĩte na kũu, na iria rĩ mũndũ akĩgũraga ciake cia gwĩka atĩ. Cia gwĩkĩra. No igua ndanyitĩirwo gwa customer. Okay. Nĩguo ndoragia my boss. Ngĩmũria my boss, who are you bring the police here to catch me inside the customer house? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, they should catch me also. Nĩkĩ? They should catch me also. Atĩ tondũ nĩ araigino watho wa thirikari. Nĩguo twanyitirwo. Twanyitwo rĩ, indo iria ciothe ndakĩte atĩ ngĩtigana kũu nginya nguo. Ndokire na ĩrĩa uniform. Nĩwona ici? Ici ndĩragũrire ndoka gũkũ. Ai, Ndokire tondũ na rĩu wanyitwo uniform. warorio na gũkũ? Wanyitwo direct to jail. Okay. Rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ, akiuga nĩ ũka gũtũruta. Rĩu niĩ ndarĩ na mwĩhoko twarutwo rĩ, nĩ ngũthiĩ na ndũme kago, tondũ ndarĩ ndũme kago Friday na twanyitirwo Thursday. Friday gũkoragwo kwĩ off. Airĩtu arĩa mena kũu nĩ moĩ, Friday gũkoragwo kwĩ off. Rĩu twanyitwo rĩ, tũtiahotire kũrutwo rĩngĩ tondũ twagĩtuĩkire twanyitirwo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Rĩu rĩa kerĩ tũtingĩoherwo tondũ nĩ twĩkagĩrwo kĩrĩa. Twĩkagĩrwo kĩndũ gĩtagwo star. Wekĩrwo star nĩ ũguo. No ũtekĩrĩtwo star, no ũmenye wekĩrwo star rita rĩa mbere ũgwĩtio he mbeca metagia. Ũguo no ũke no ũrutwo. No rita rĩa kerĩ hatirĩ mbeca makoragwo nginya makĩenda. Rĩu no ũinũkio. Rĩu bosi nĩ akĩmenyire. No nĩ rĩu ndĩ kũu njera rĩ, nĩ ndakĩraga mwana wakwa, nĩ twaheagwo thimũ, nĩ tũtunyagwo thimũ wanyitwo kũrĩa rĩ, nĩ ũgũtunywo thimũ. Mwana wakwa ararĩ online. Ngĩmwĩra Jimmy, nimeshikwa lakini nitakuja. Nĩguo. Akijira ni sawa, haina shida, we kuja. Pesa zangu zenye nilikutumia uniekee kwa Equity ziko, kwa sababu mimi sitaki kuja kuteseka. Oh, tondũ wamũtũmagĩra mbeca? Ndamũtũmagĩra mbeca. No igua nyũmba ndiarĩkĩtie ya my mom. Ndamũtũmagĩra mbeca ngamwĩra icigayanie cithi cirĩkie nyũmba mũciĩ, na ingĩ ũnjigĩre. Rĩu ũrĩa mũndũ agayanagia mbeca. Okay. Na ingĩ ũnjigĩre. Ona Mbeca icio nĩ tiga nĩ harĩa WhatsApp ĩregire ĩra update nĩ ingĩakuonia ũrĩa ndĩramũtũmagĩra, no WhatsApp nĩ ĩra update tondũ ndĩrahũthagĩra raini ya nakũrĩa. Rĩu ngakĩmwĩra ici nĩ ndagũtũmĩra ongorwo nĩ ta ngiri 40. Geria ũtũme na kũrĩa mũciĩ nĩ ũndũ wa nyũmba. Rĩngĩ ndĩmwĩrĩte rĩngĩ ta ngiri 10 atũme mũciĩ, na rĩngĩ ona nĩ ngũthiĩ nginya ngatũma ngiri 5 tondũ na kũrĩa kamũcara kana kũrĩa ti kanene, ti mbeca nyingĩ. Acoka rĩu ngakĩmwĩra nĩvikicĩre bengi na arĩhe nyũmba. Nĩ mwanake tondũ rĩu nĩ arĩkirie form 4, nĩwona nĩ mwanake mũnene, ndũngĩmwĩra eka ũũ, no nĩ mũndũ mũgima na nĩ agĩire nginya kĩbandĩ. Rĩu nĩ ndamwĩraga rĩu ndĩ njera na ndakai ndamũtũma mũciĩ iria ndamwĩra nĩ baba icio nĩcio ekũmũnengera ĩ, okorwo nĩ ngiri 10 icio nĩ ekũmũnengera. Na wao mami magakena makanjĩra ĩ no tũrathiĩ na mbere na kĩ na kũrĩkia nyũmba, although nginya thaa ici ndĩkĩrĩ ĩrarĩka tondũ niĩ ndirarĩ njũke, ndirarĩ njũke mweri wa 10, ndĩrokire nĩ ũndũ wa kũnyitwo. Rĩu njera nĩ ndĩramwĩra pesa zangu umeniekea, akanjĩra mamu nimekuwekea pesa zako, kwa hivyo nikikuja sitateseka. Hapana, hutateseka. Na size imefika ngapi? 300K rĩu ĩikuĩte, na nĩwona no ndĩragĩaka mũciĩ, no ndĩrang'ang'ana. Still he kaburoti ndĩragũraga na gũkũ mwena wa Naikuru, tũkanyitana twĩ gĩkundi gĩkĩ twĩtaga Good Samaritan. Tũrarĩ tũgũre rĩu buroti kĩrĩa December. Koguo na ngiuga nĩ gũka mweri wa 10 ndĩramenyaga atĩrĩrĩ, nĩ wĩbangĩte. Ndĩbangĩte. Rĩu niĩ rĩrĩa ndokire Saturday rĩ, na ngĩkĩmwĩra nginya mũrigo ũrĩa wagũrĩte ũcio rĩu nĩ wora. Ũcio nginya nĩ wora. Niĩ ndoka na uniform ya wĩra tondũ nĩ tũkĩheagwo uniform cia wĩra. Ndoka na uniform ya wĩra na ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩndehera mĩrigo tondũ nĩ hĩndĩ ya Ramadhani. Ramadhani ndĩarĩkĩte, nĩ ingĩakĩrire arata akwa mandehere. Nĩwona hĩndĩ ya Ramadhani andũ makoragwo me busy. Gũkinya hĩndĩ nĩ tũrainũkio, tũtireheirwo mĩrigo, no ũreherwo mũrigo. Rĩu ningĩ nĩ mũrigo ũtangĩtũthĩka tondũ nĩ kũrĩ mũrigo wa gwĩkĩra nguo ciakwa cia gwĩkĩra na cia gũtũma kago, no iria ciarĩ mũrigo mũingĩ mũno ta wa ngiri 100 ndendaga gũcitũma, iria ndatũraga ndĩmagũragĩra na nguo ciakwa. Na tondũ Ngai nĩ ahete kĩheo kĩa ũini rĩ, niĩ nĩ ndĩrera Ngai nguo ici ndĩragũra nĩgetha thiĩ ngakũinĩre. Na tondũ harĩa nĩ nderĩtwo nĩ mũnabii harĩa thutha ndakwĩra wĩra wa kĩrabu ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta rĩ, niĩ njugaga nĩkĩo Ngai arehire mwarimũ ũyũ akĩhikia mũikamba nĩgetha ahote gũtungata Ngai. Rĩu rĩrĩa ndathire Lebanon nĩ ndatuĩkire wa gũkorwo communicate mũno na Ngai. Gĩcoka ndathire Lebanon ngĩanjĩrĩria gũbuata mũhunjia ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũkwenda ndĩmũgwete. Ũrĩkũ gweta tu atirĩ na thĩna. Mwangi Zakayo. Okay, okay. Mwangi Zakayo nĩ ngoretwo ndĩmũrũmĩrĩre mũno. Na nĩ akoretwo rĩngĩ tũkĩmũsupport ũguo rĩrĩa atakĩte kanitha ũcio wake nĩ twamũsupportaga mũno, to niĩ nginya arĩa angĩ tũkamũsupport. Nĩguo. Ndanamũtũmĩra nginya mbia ũguo cia kĩrĩa cia kũgũra indo cia kanitha. Rĩu niĩ ingiuga niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Mwangi Zakayo na Ngai amũrathime tondũ anahoera. Ona hĩndĩ ndarwarĩte corona nĩ ahoeire mũno. Okay, okay. Rĩu niĩ ngĩkĩra mwanake ũyũ wakwa atĩ na nderĩte Mwangi Zakayo nĩ ndĩrenda gũka kũruta nyĩmbo, akĩnjĩra ona ũngĩũka rĩ no ngene mũno na ũke ngũhoere. Koguo harĩa ũrĩ Mwangi Zakayo Ngai akũrathime na nĩ ndĩrokire. Na ũngĩigua rũgano rũrũ rwakwa rĩ ũringwo nĩ tha no ngene tondũ nĩ njũĩ wĩ ngoro njega. Nĩguo, nĩ mũthuri mwega mũno, mũrata wakwa. Rĩu niĩ ndĩrona rĩu ndĩ kũrĩa thĩinĩ ngĩra mwana wakwa atĩrĩrĩ, nĩ ndĩro nĩ ũroka ũndũnge airport. Agũtũnge mwana wakwa athamĩtio nĩ indo ciothe. Atĩ? Ndakorire mwana wakwa athamĩtio na indo ciothe ona ndiũĩ kũrĩa arĩ. Agathamio nũ? Ona ndiũĩ. Na indo ciothe nginya iria wamũtigire cia nyũmba? Ndiakwĩra kwĩ magerio mangĩ moru. Niĩ ndiũĩ ngoma nyendagĩra mũtũrĩre wakwa atĩa. Na nĩ ndeithagia mũciĩ. Thaa ici mami na baba nĩ akũrũ. Mami na baba nĩ akũrũ, Ngai. Niĩ ngĩhũrĩra mũhunjia ũyũ thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mũhunjia ũrĩa wakũmburokire? Ũyũ wanimburokire ngĩetha namba ng'eni. Ngĩmwĩra tondũ nĩwe nderire ũnjethere nyũmba mwĩki rĩ, ũkĩnjethera na nyũmba ĩyo yarĩ na indo ciothe iria warutire Narok na nĩ nyongereire indo rĩ, na mbeca iria niĩ ndĩrokĩte nacio ndĩrendaga kũhingũrĩra mwana wakwa wĩra tondũ niĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, juu umesoma driving umemaliza bado hujapata experience. Nataka upate experience ya driving, wacha kwanza nikuje nikufungulie kuweka dread. Unaona? Nĩ ndĩramenyaga ke harĩa dread-inĩ rĩ no karĩthiĩ kone ngari gagatwara twara. No niĩ ndĩrendaga gũka kũmũhingũrĩra wĩra wa dread na mbeca icio rĩu aracĩvĩte. Rĩu nake rĩ nĩendete makari mũno mũno mũno. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaũkire rĩ ngĩhũrĩra pastor thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia mwana waku eko na ndĩramũgeria na namba ĩngĩ, nĩ nyina Jimmy, ndamwĩrire mwathani agocwo, amina, nĩ nyina Jimmy, Jimmy ha no kũhoria horirie thimũ. Akĩhoria thimũ hĩndĩ ĩyo nginya nĩ Saturday, ndĩrakũhe Saturday ĩno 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 ĩrathirire, niĩ ndaiguire kũgũrũka. Ngĩmwĩra ha Jimmy no kũhoria arahoririe thimũ, ndĩrakwĩra ũtukũ ũcio ndionire toro wa Saturday, ndakomire ngĩrĩra. Rĩu wainũka kwanyu? Tondũ nĩ aca ndinũkĩte, ndagĩkinya Nairobi, ndauma Saturday, Jimmy arĩ andũ ũngĩ. Okay. Na Jimmy nĩ twarĩtie nake rũcinĩ, nĩ waigua? Jimmy nĩ twarĩtie nake rũcinĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũka ndĩroka ndĩ ndege-inĩ. Wĩ twaheo nĩ tũkũnecokerio thimũ, twakinyio ndege-inĩ. Ũtukũ ũcio rĩu ngĩũka na ndege, itanahaica ndege, nĩndamwĩrire nĩkũkuja ninakuja, unichukue airport. Ndakinyire airport ndirona mwana, ndaiguire ta ngũgũrũka. Ndamũhũrĩra nĩ mũteja. Jimmy anjĩrĩria gũtuĩka mũteja hĩndĩ ĩyo. Namba ciake ona ũmũthĩ itirĩ ciakorwo active. Ona ũmũthĩ ũyũ. Na pastor ũcio ndũgũthiĩ gwake? Nĩ ndamũhũrĩire thimũ. Akĩnjĩra nĩ tũcemanie Ndenderu, nĩ tũcemanie Ndenderu Junction, ngũnengere mwana. Ngĩmwĩra tondũ nĩ wauga ũndehere mwana rĩ, mũthamĩire kũ? Ũmũthamĩirie kũ? Nĩ ndĩrakwĩrĩte ũmũthamie, ĩndĩ ingĩrokire niĩ gũikara gwakwa tondũ nyũmba ĩyo ĩrarĩ nene, ĩrarĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ, tondũ nĩ nyũmba, imagine nĩ mwanake mũrucu no mũhaka wethe nyũmba nene, mwana nĩgetha akorwo na rumu yake, nawe rumu yake, na niĩ njũke hurũke. Rĩu njanjĩrĩrie gwetha nyũmba ya wĩra. Ũguo nĩguo ndĩrabangĩte. Rĩu niĩ ndikĩmenyaga kana gũkũ amburũkĩire ndendaga, arabu nĩendete mwana ũyũ mũno atĩ ũrĩa mũhũragĩra keyboard. Nake Jimmy bado no arendete rĩrĩ ũhoro wa makari mũno, na nĩwona ona ndarĩ aragĩa na experience tondũ ndĩrakwĩra nĩ hĩndĩ ararĩkirie. Rĩu rĩ akĩnjĩra ũka ngũrehere mwana Ndenderu station, Ndenderu Junction, sorry. Kirigwo mũndũ ũrandehera mwana rĩ, na ndamũria mwana ndaretĩkĩra kũnjĩra Jimmy ako wapi? We kuja, we kuja, we kuja nikupatie mtoto, nikuoneshe mtoto mahali yako. Akĩnjĩra ũka nguonie mwana kũrĩa rĩ. Nake ũcio wa Good Samaritan tũkoragwo tũkĩruta ngurubu nake, ndikwenda kũmũgweta rĩ, akĩnjĩra we ka ũguo ĩ, gĩkorwo nĩ ũrona ba borithi hau hakuhĩ rĩ, hau Ndenderu, thiĩ borithi. Aria na hinya, aria na hinya, no kuhĩrĩria microphone. Sorry, nĩ kũhutia haha. Akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ, rĩu nĩ Beni ũcio. Sorry nĩ gũkũgweta. No problem. Ndona ũko kĩendeithia ndeithagia. Akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũgũthiĩ hau borithi. Na tondũ ndĩramenya waroka na niĩ rĩ, kũ ndĩramenya kana ũgoka gwĩtĩrwo kĩimba rĩ, tondũ thikũ ici andũ nĩ marora. No goka kwĩrwo ũkanguonie mwana waku harĩa ũrĩa ũgĩthiĩ, ũrakora mwana nĩ mũthiru. Akĩnjĩra ũgũthiĩ hau, ũriboti, wariboti rĩ, nĩ hekũmenyeka kana mwana kũrĩa rĩ. Niĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩriboti, ngiuga niĩ kuma ndathiĩ ũguo rĩu ndakwĩra rũgano rũrĩa ndakwĩra. Mũhunjia fulani nĩ ndamwĩrire njethere nyũmba, na mwana aragĩ rũgano rũu ruothe. Na mwana agĩthiaga gwake na nĩamwendete mũno tondũ nĩwe ũĩ kũhũra keyboard gwake. Koguo rĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa mũtwarĩte, ndinamũkora, ndakora athamĩtio. Magĩkiuga nĩ mekũmweterera. Ngĩmwĩra nĩ gũka aroka, njĩra nĩ gũka aroka akanyonie harĩa mwanake arĩ. Tuge mũhunjia ena Jimmy na ndarenda kũnjĩra. Ona korwo ndamenyete akĩrĩ na Jimmy, ona ndingĩagĩtindire ngĩthiĩ hau. Ena Jimmy na ndarenda kũnjĩra. Na niĩ ngiuga no sawa ĩ, ona Jimmy ũyũ reke mathiĩ kũrĩa othe borithi, nĩgetha gũkĩmenyeke kĩ nũ wĩna mahĩtia haha. Makinya rĩ, ũrĩa augire atĩrĩrĩ, atĩ mwanake arokire kũmũhoya wĩra. Tondũ ndendaga kũnyita, augire niĩ mwanake ũyũ rĩ, araumire gwake aroka kũhoya wĩra. Amera ũguo rĩ, na ningĩ twarwo karumu kangĩ twĩna Jimmy. Tũgacire ngĩrwo we nyina Jimmy ta rũmĩrĩra mwana waku mũthi kũrĩa ũmũbuate akarorwo kana ena mbeca. Nawe rĩ, we mũhunjia nawe rĩ, ũrauga atĩ mwanake arokire gũkũhoya wĩra, koguo we ndũrĩ na mahĩtia, we ndũrĩ na mahĩtia no ũthi. Ona matiendire kũmenya kũrĩa mwana arĩ, ona basi kaba ona mangĩakĩmũririe atĩrĩrĩ, ona ongorwo mwana nĩ arokire gũkũhoya wĩra rĩ, araikara kũ? Na tondũ nyina nĩ arakorire athamĩtio rĩ, na niĩ nĩ ndamerĩte mwana ndoka ndakorire kũrĩa ndaikaraga ti kuo rĩ, ona ndiũĩ kũrĩa atwarĩtwo na indo ciakwa irĩ rĩ, nĩ mangĩamũririe, maugire mwanake nĩ wĩra arokĩte gũkũhoya, we gĩthiĩ ndũrĩ na mahĩtia. Thigari icio matigirwo makĩrora thimũ ya Jimmy, Jimmy ndarĩ na raini iria agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ona thimũ ĩyo ti yake nĩ ta kũheo ahetwo. Jimmy nake anyona no kwanjĩrĩria kũrĩra ona tũtiariri ngĩanjĩrĩria kũmwĩra turudi mwĩki turudi mwĩki akĩnjĩra hapana mũhunjia aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ekũngũrĩra Uber mũhunjia aranjĩra nĩ ekũngũrĩra ekũngũrĩra Uber ngĩmwĩra tũthi na tondũ nĩ mwanake mũnene rĩ niĩ ndingĩmũkua na ndarĩ na kamwana ka my sister na nĩ kũraura niĩ ngiuga tondũ nĩ ndamuona maitho rĩ nĩ ngũcoka njĩke ũtuĩria kũrĩa araika na nĩ gũtuku hĩndĩ ĩyo nginya nĩ nginyire hakuhĩ thaa ĩmwe mũhunjia nĩ arekererio niĩ nĩ ndatigwo haha nĩ mwana mwana ndararia no kũrĩra araria nĩguo niĩ nderire thigari makĩmũrie mbia ciakwa anjĩrĩrie kuga ĩĩ niĩ mbeca rĩ anga he mũndũ wahutirie ngĩkora mbeca ndiraciona ĩ anga akĩhoya pini ngĩmwĩra ũngĩheana pini atĩa Jimmy wĩna ma ndũrĩ na mbia akĩtio thimũ nĩ thigari niĩ ndandĩkithirie statement hau police station Ndenderũ Junction ĩ hau ũguo borithi nĩo moire makĩnjĩra hapa ni Equity amepeana pini hakuna pesa nake Jimmy akauga atĩ niĩ ndatunyirwo mbeca ngĩtunywo thimũ na nĩ makahe thimũ ndarĩ ona ĩyo ahũthagĩra nĩ gathimũ kanini mũno ndiũĩ nĩ kũheo aheirwo kana nĩ nako rĩu niĩ ndiũĩ thaa ici mwana kũrĩa rĩ indo cia nyũmba nĩ ciathiĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ ndingiuga atĩ nĩ njũĩ kũrĩa rĩ rĩu niĩ rũgano rwakwa niĩ ngũrũkinyia hau ndingĩaria makĩria ya hau tondũ rĩu niĩ ndarũkinyia kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro rĩu na niĩ ngĩra mbeca andũ ũracokire ũguo ũtarĩ ona kĩ no igua niĩ mbeca ndagĩtũmagĩra mwana njikĩrie harĩa rĩu nĩ akaunti. ahũthĩrĩte ciothe Thigari marorire na makĩmwĩtia pini hatirĩ mbia ndirĩ na nguo nguo ndĩraheo nĩ my sister tondũ ona kũrĩa kuma airport nĩ mũthuri wa my sister ndakora Jimmy nĩ mũtĩnja rĩ mũthuri wa my sister nĩwe wangĩrire airport ĩ tondũ mbeca ciothe kũrĩa ndũngĩũka na mbeca cia kũrĩa no hinya tondũ cikoragwo ci nyingĩ rĩu mũndũ onaga kaba acikie ũcikore na tondũ mwana ũyũ baba atũrĩte anjĩrĩte ukipatia Jimmy hii pesa ananiletea ndamũne 10,000 citware mũciĩ nĩ egũtwara mũciĩ ndamũne 20,000 tondũ rĩngĩ baba nĩ egũthiĩ akanjĩra haha ũguo no ndĩre no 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 ndĩrahaka rangi haha hangĩ nĩ harekuona Icio nĩ egũkinyia. icio nĩ egũkinyia cia mũciĩ akinyagia wega mũno Na rĩrĩ- ona cia mburoti ĩyo ndĩragũraga aratũmaga wega mũno no ici cia kũnicĩbĩra atĩ njũke ndĩmũhingũrĩre wĩra tondũ niĩ nĩ wakwa ĩrarĩ njũke hingũre wĩra wakwa njũke ndungate Ngai tondũ nĩ nyendete gũtĩa thauti ĩrĩa niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo no igua nĩ kũrĩ ũtungata wa kwĩĩta na nĩ kũrĩ yani ũtarĩ wa gwĩtwo kana rĩngĩ ũgakorwo wĩna talent na talent ĩyo wĩnayo rĩ yani wĩna talent no nĩ kũrĩ gwĩtwo kuna mwito na kuna hii kĩheo niĩ ndingiuga gĩakwa nĩ kĩheo niĩ nĩ gwĩtwo nĩ thauti ndaiguire tondũ ona nyĩmbo ciakwa ndehagĩrwo nĩ mũtumia ndĩ toro ũguo ngona mũtumia nĩ oka nĩ ina agacoka akanjĩra cokera na akandisapia okay rĩu nani ndoria mami ũguo anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũrai nĩ mũraika koguo ngoma niĩ njugaga atĩrĩ nĩ ahũrana na kĩheo gĩkĩ gĩakwa nĩgetha ndikaine nĩwona mbeca icio ndĩrabangĩte njũke ndungate Ngai o ta ũrĩa nderirwo kũrĩa ndigane na kĩrabu na nĩ ndathĩkire tondũ ndatiganire na kĩrabu ngĩcoka ngĩrwo ndigane na mũthuri wene tondũ mũthuri ũcio mwarimũ arĩ o mũthuri wene ngĩra Ngai nĩma nĩ wanjĩrire ũrĩa nĩ ndekire ũrĩa wanjĩrire wanjĩrire ndigane na mũthuri wene nĩ tondũ nĩ mehia wanjĩrire ndigane na kĩrabu kĩahea mbia nginya ngakĩra mami no nĩ ndatiganire na mau mothe nĩkĩ ndĩragerera ruo rũhana ũguo na rĩu njũrie atĩrĩrĩ my sister tondũ mũhunjia ũyũ nĩ augire nĩwe wathi kũhe Jimmy wĩra rĩ mũtirĩ mũracoka kwaria nake Jimmy ndarĩ na thimũ na nĩ mwana wakwa ararĩ na thimũ igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩũka airport nĩguo mwana aingĩra mũtĩnja arabu rũcinĩ rũu rĩ nĩwaigua nĩ twariri nake akĩaria ũguo ngĩmwĩra papa si utanichukua airport nĩ ta thimũ atunyirwo na tũtarĩkĩtie kwaria tũtarĩkĩtie kwaria ngĩigua nĩ atunywo thimũ tondũ nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmenya nĩ ekũndwo rĩmwe rĩu nake mwana ũyũ arathiĩ agetha thimũ akaria na masista makwa tondũ niĩ ndarĩ na WhatsApp yakwa niĩ ndirĩ ndaria akauga atĩrĩrĩ siku moja tutaonana tu noguo arauga siku moja tutaonana tu niĩ ndiũĩ Jimmy ha niĩ pastor tondũ nĩ ũnjũĩ na nĩ ũranjigua rĩ ndirĩ na ũru nawe na nĩ nguoheire na nĩ ũnjohere mehia marĩa ingĩkorwo ngwĩkĩte niĩ ndengera mwana ndirĩ mwana ũngĩ onengere tu mwana nĩwe wĩna mwana nĩwe wĩ kũrĩa mwana arĩ na wamũhũrĩra ndũrĩ ũramũhũrĩra thimũ rĩngĩ ona ndingĩaranĩria nake no tondũ no ngũigua rũgano rũrũ rĩ niĩ mũhunjia ndirĩ na ũru nawe na angĩkorwo nĩ ngwĩkĩte ũndũ mũũru na angĩkorwo nĩ ndaririe na atumia acio kĩrakara rĩ ũndekere niĩ ũnekere Jimmy mwana ũnekere Jimmy ihinda rĩa gũka harĩa rĩ onokorwo nĩ indo wakiugire cithamio rĩ niĩ ndirĩ na bata nacio Ngai no ahe ingĩ ũreke Jimmy tuoke na tondũ baba anjĩrire ngwĩre ũreke Jimmy oke tondũ ona thaa ici rĩ nĩ tũrakuithirie kazini yakwa Koguo twĩna mathiko Tuesday ona mama ekũhũragĩra twĩna mathiko Tuesday. Mbeca itirĩ ũhoro. No ũnengere tu Jimmy ũmwĩre oke. Ũmwĩre oke tu. Okorwo nĩ ũkũnjigua wĩre tu Jimmy oke, niĩ ndirĩ na ũru nawe biũ. Hau wa mbere rĩ. Ndĩ na ruo rwa mwana na no ũmwe na ndirĩ ũngĩ. Arabu mwana ũyũ ndarĩ na thimũ, ndiramenya kũrĩa arĩ. Thaa ici ndirĩ kĩ kana kĩ. Tondũ rĩu mĩrigo ĩrĩa ingĩrokire nayo nguo cia gwĩkĩra rĩ ndirĩ, mbeca nacio ndinakora. Rĩu rĩ onake rĩ ndiramenya kũrĩa agĩtwarire mbia tondũ wa rĩrĩ nĩwaigua kũrĩa augire atĩ anga ahenereirio agĩtunywo anga pini etio pini rĩ mbeca igĩthiĩ tondũ thigari nĩmakĩrorire makĩona hatirĩ mbia. Indo cia nyũmba ciothe nĩ thiu. Nginya gĩkomba tondũ nyũmba ĩrĩa ndĩraikaraga rĩ mwana wakwa aragĩikaraga rĩ ndĩrathire ndĩrakora nĩ emute gũtirĩ kĩndũ. Mũthenya ũcio ũcio nĩ ndacugurĩkire mũno. Ndacugurĩkire mũno na ndirĩ na mbia nĩ mbia cia gũkomba. Nĩ makerio matahana. Niĩ ndĩrarĩ njũke njige wĩra na ndute nyĩmbo na mai ma mbeca iria ingĩratigĩrire rĩ ndĩmekĩre finishing. Niĩ nyone mami tu nĩaikarĩte wega. Mburoti no ingĩrahingũrire wĩra rĩrĩa ingĩarĩkia by December rĩu yakwa ĩrĩa rĩu ndĩragũra haca nĩ ingĩarĩkia by December tondũ tũrarĩ tũgũre December. Hau rĩ my sister rĩ wa mbere pole. Thank you. Nĩ ũndũ wa mau ũgereire. Na niĩ no ngũhoere Ngai akũrehe kĩndũ na kĩndĩ. Nĩguo Saimo. Ũndũ ũngĩ rĩ hau hatirĩ tafadhali mwana nĩ waku nĩguo. Although nĩ mũndũ mũgima. Ũcio nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18. Yeah, nĩ mũndũ mũgima ona rĩu thaa ici rĩ aratani 20 no nĩwona bado arĩ ona wana ndarĩ aragimara kĩmeciria. Me according to me what I think ngwĩciria wagĩrĩirwo ripoti ũhoro ũcio kwa DCI. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ platform ĩno Ngai nĩ amĩrathimĩte na nĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ anene mũno mũno mũno. Ona he mu DCI twaragia nake na nĩ no tũmũhũrĩre thimũ tũmenye ũrĩa tũngĩka. Kana hihi mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩrorera rũgano rwa mũtumia ũyũ tũmenye kũrĩa mwana arĩ na okorwo nĩ ũhoro wa mbeca icio ciahũthĩkire rĩ cimenywo ciahũthĩkire na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ niĩ according to me rĩ ndigwĩciria mwana ũcio nĩwe wahũthĩrire mbeca icio. Nĩ aretigĩra no nĩwona ona hĩndĩ ĩyo agĩũka arĩ na guo rĩu na niĩ ndĩretigĩra kwaria maũndũ mamwe haha ũrĩa ndagecirie kũmwĩka kĩũndũ kĩũru no niĩ ndauga atĩrĩrĩ ona angĩmwĩka reke ngwĩre ũndũ ũmwe no ona angĩmwĩka kĩũndũ kĩũru no wĩna mwana mwana e moko-inĩ mau e moko-inĩ make nĩ tũraugire wĩna mwana ona thire akiuga atĩrĩ mwana nĩ nĩororokire na arahoya wĩra. Rĩu ona angĩmwĩka kĩũndũ kĩũru rĩ ũndũ ũyũ wĩ mĩtambo-inĩ na thirikari ĩkuo Kenya nĩ kũrĩ watho nĩ ũndũ ũrĩkũ ũretigĩra kuga uga nĩ ma uga rĩu ũndũ ũcio ũretigĩra kuga handũ getigĩre ũndũ ono nĩguo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrauga ũretigĩra kuga. Aca nĩ ndetigĩra kuga. Tiga gwĩtigĩra my sister usiogope. This is a ĩno nĩ platform nene. Nĩ hau augire erega gũtũmĩra my sister video tondũ nĩwona niĩ ndararia na nĩ tondũ ndĩragĩcenjirie WhatsApp. O rĩu o kamwana kau gakwa karauga atĩ kũrĩa karĩ nĩ gũteceka karateceka. O rĩu hau ũragĩtigĩra kuga nĩkĩ hau hatakĩrĩ ũndũ mũru kũrĩa karĩ nĩ gũteceka karateceka. Niĩ rĩ ndigekugeria atĩ karau karuga atĩrĩ mahali niko ninateseka mvua inanyesha inaingia kwa nyumba lakini Mungu akisaidia tutaonana niguo karauga. Kai na alafu twakoria thimu atĩ simu nilinyaganywa na mũrarega kũriboti ũhoro ũcio nĩkĩ? Nĩigua ndaribotire kũrĩa makĩhũthĩrĩria ndirĩ na mbia ndirĩ na mbia cia kũriboti nĩwaigua nginya tigiti nĩ kũhoera ndahoereire Saimo ndirĩ na mbia cia gwĩka maũndũ mau. Ndirĩ na mbia ya kwĩra ũtarĩ na mbia gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Nginya kwanyu gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũhota gũkinyĩra ũndũ ũcio. Thaa ici rĩu ona nĩ atukanire tondũ he cousin yakwa ũrakuire mwana wa brother ya mami. Ona akiuka brother ya mami nĩ ekũhũragĩra tondũ raini ĩno ndĩratũmĩra nĩ ya my mom ndirĩ ndĩragũra raini yakwa ndĩrarĩnjĩci yakwa ngoretwo na maũndũ maingĩ. Tũgwĩka atĩrĩrĩ reke tũgerie harĩa tũkũhota. Nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha tondũ hihi he mũndũ ũngĩenda gũgũsupport na njĩra ĩrĩa angĩenda gũgũsupport nayo. At least ũngĩenda gũsupport mũtumia ũyũ erũgamie rĩ na no wagĩthikĩrĩria rũgano rwake rĩ okire Saturday by the way na nĩ arahũrire thimũ tũrarie ndĩramũiguĩra tha mũno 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 ndathikĩrĩria rũgano rũu rwake ndĩramwĩra oka gũkũ ũke wĩyarie nĩ kũrĩ andũ marĩ tha mangĩrũgama nawe na angĩkorwo hihi we wĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũhota atĩ gũkorwo no ũhote gũteithia mwana ũcio tũmenye harĩa arĩ mwana ũcio tũmenye harĩa arĩ Nĩ Aragio tu nĩ wĩra tondũ rĩu rĩrĩa orire mbeca nĩ ciora rĩ, rĩu arabuata ũrĩa nĩ ũndũ arerwo atĩ umba umba no niĩ ndete ũhoro wa makari mũno, na niĩ ndĩramwĩraga umba hatuwezi nunua sahii, heri kwanza nikufungulie kakasi kidogo. Ona nĩ oke nĩ tũkũmwethera wĩra wa Uber. Ĩ kaba Tutamtafutia. mũmwethere aume tu moko-inĩ Handũ mocio. haikare na kuu moko-inĩ macio ma kũndũ atarateithĩka rĩ, wacha akuje. Na ũcio mũhunjia nĩ nda we mũhunjia ũyũ wĩ harĩa ũrĩ Wa tondũ gwitũ ũranjĩka ũguo nĩkĩ na wĩ wa gwitũ? Nĩ wakwa nyuma maĩ mahiũ? Ĩni akĩũrĩ wa gwitũ, tũkũranĩire twĩ hamwe, arĩ mũnini kũngĩra. Kanitha wake wĩ Athomaga kũ? na brother yakwa. Ĩ. Kanitha wake wĩ Kiambu, arakorirwo aũthamia mwĩki araũtwara kwa Kiambu harĩa itoĩ nĩ ha, tondũ rĩu niĩ nĩwona ndikoretwo na mahinda manene No kuma wĩna detail nga- ciothe ciake? Ĩni. Nginya mbica Ona thaa ciake? ici ũngĩenda kũmũhũrĩra no ũmũhũrĩre. Ĩtiguo nĩ ngũmũhũrĩra twarĩkia show. Mawe mũhunjia ũyũ, tondũ nĩ ũrona video ĩno, ũhoro ũyũ nĩ ũgũthiĩ viral wathaka. Nĩ ũru ta make. Nĩkĩ ũreka na mwana wene, mwana wa mũndũrũme? Ndamũruma. Ũkwenda twambie- Ũndũ Eh. ndamũruma niĩ. Mwana wene nĩkĩ ũreka nake thikũ ici? Kwanza nĩ kũru mũno, kwanza andũ gũtĩ kuoya mwana wa mũndũrũme ũthiĩ wĩikare nake we. Waneka harambĩ, ndanagũcapoti, wanauga nĩ ũkũgũra ngari, ngagũtũmĩra 5,000, wanauga atĩ anga ngĩ ngagũteithia ndĩ mbari, nĩkĩ Ũguo nĩ ũranjĩka mũkora. ũguo? Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũkora. Nĩ mũkora. Ndikwenda kwaria tondũ ndikwenda gwĩkora Tondũ wa rĩrĩ, wa thĩna-inĩ. mbere angĩkorwo wĩ straight rĩ, mwana wene nĩkĩ nĩkĩ ũreka nake? Araherithia na mwana nĩkĩ? Ũraherithia mũtumia ũyũ nĩkĩ? Indo ciakwa ndiũĩ kũrĩa irĩ, nginya iratũ ndagũraga ya online atĩ ndĩcikore na gũkũ Igua. gũtirĩ. Na Why are you doing that? Arandeca nĩkĩ ma na nĩ wa gwitũ? Nĩ ũĩ kwao? Ndiakwĩra gwitũ na baba arakarĩte mũno nĩwe. Baba Ĩ mwathi arakarĩte kwao kũrathiĩ mũno. atĩa? Tũtirĩ tũrathiĩ tondũ rĩrĩ nĩwaigua baba itũ nĩ mũkũrũ, mami itũ no mũkũrũ, baba kwanza ena thĩna mũingĩ mũno tondũ imagine tũrũmĩrĩirwo nĩ ikuũ ũguo, sister ya baba ĩrakoretwo akua, ũũ ningĩ nĩ mwana wa rĩrĩ wa brother ya mami, koguo mararĩ na mathiko na namo mathiko na mwana ũcio ndĩ na kũrĩa itanoka ndamũtũmĩire 8,000 agĩtwarĩra baba. Baba nĩ mũira o kĩrĩa ndamũtũma mũciĩ agatwara. Jimmy nĩ mwĩhokeku biũ, niĩ ndiramenya nĩkĩ. Nĩ mũndũ Na ti mũndũ mũthũkĩtie. ũnyuaga No korwo njohi mũhunjia kana ũcio mũthũkĩtie thigara. meciria. Eh, na umba tondũ anjĩrire hĩndĩ ĩyo tuonana, mi nataka umba. Pastor Uber anasema kayo na ũkũrĩhwo atanipatia Jimmy Uber. kayo na Uber ũkũrĩhwo mbeca cigana? Rĩu tũgwĩka Ona atĩrĩrĩ. Arabu ndinarikana gũkwĩra kaũndũ kangĩ, ndarĩkĩtie certificate ya college ĩno ya dread ndĩramũtwarĩte, rĩu aratigarĩtie thikũ 2 oe certificate. Rĩu ona twathi kũrĩa nĩ andirikana. Rĩu Gĩkũnũ athamirio hina hi maigua nĩ ndĩroka nĩguo mamũthamirie ona atarĩkĩtie college, na ũmenye college ĩ mwĩki rĩu nuona anga nĩ ta atarenda mwana arĩrĩre kĩheo gĩake, rĩu aramũruta ũguo. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ, na ithuĩ ndwarehe ũhoro ũcio gũkũ, ithuĩ tũtiramwĩtigĩra na tũtikũmwĩtigĩra, tũrĩ aingĩ mũno twĩ haha, na Kenya nĩ kũrĩ watho ũrĩa tũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo ma biũ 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 we nĩ ũkũnina mathaa 24 ũtacoketie mwana ũcio, actually okorwo nĩwe wĩnake mũhunjia ũyũ, niĩ nĩ njũĩ watho na nĩ tũkũrũmĩrĩra watho, tũkũriboti ũhoro ũcio na nĩ ũkũrutwo harĩa ũrĩ nĩ watho, na ũhoro wa mbeca icio nĩ ũkwendwo ũrũmĩrĩrwo wega, na mwana ũcio tondũ no akwaria rĩ, amenywo kũrĩa arĩ, aheane rũgano ruothe rwa maũndũ macio ũrĩa mathiĩte na mbere na indo icio kũrĩa cirĩ. Na nĩ wĩkire wega mũno nĩ gũka gũkũ, na tũtigũkira rĩngĩ na tũtigũkirĩra andũ ta acio. So we are giving you 24 hours ũkorwo ũhũrĩire mũtumia ũyũ thimũ na mwana wake agacoke, na nĩ ngũkũrũmĩrĩra menye kana mwana ũcio nĩ acoka, na nĩ tũgwĩka rũgano rũu mwana ũcio acoka, oke atarĩrie rũgano rwake haha. Ĩĩ, nĩ gũka. Ĩtiguo? Nĩ gũka. Na hau ti tafadhali nĩ kuga tũrauga. Nĩ gũka. Tamba ũheane namba yaku haha ĩ, tondũ wĩra ũyũ ndikũruta ndĩ ika. Nĩguo. Ndĩrenda tũteithanie na eroreria yakwa, angĩkorwo wĩ haha, angĩkorwo wĩ na mũndũ hihi ũngĩ ũngĩtũteithĩrĩria ũndũ-inĩ ũyũ, tũhũrĩre thimũ. Namba yakwa no ũmĩhũre nĩ 0724333313. That is my number, call me. Na angĩkorwo hihi no ũhote gũkinyĩra mũtumia ũyũ, namba yaku nĩ 0 k? Nĩ 07 24 26 74 28. Ĩyo ũguo nĩ namba ya mamu wanyu? Ĩ, tondũ ndirĩ ndĩragũra raini yakwa ĩno ya mami rĩ, mami ndarĩ na thimũ, aranjĩrĩte ndĩmũgũrĩre, rĩu ndinakorwo ndamũgũrĩra. No thimũ wĩ nayo rĩu we? Rĩu niĩ ndĩ na thimũ ĩno. Haya, cokera 07. 07 24 26 74 28. Ĩyo nĩyo namba ya ugire wĩtagwo atĩa? Florence Gathu. Ĩyo nĩyo namba ya Florence Gathu. Ũngĩenda kũmũsapoti, mũsapoti na namba ĩyo. Ũngĩenda kũmũtũmĩra kĩndũ, ũngĩenda kũmũsapoti na kawĩra, just call her. Na angĩkorwo wĩna njĩra wĩnayo ũĩ tũngĩteithĩka nayo nĩguo ũndũ ũcio ũrũmĩrĩrwo, ũndũ ũcio ũrũmĩrĩrwo. Ũheane mbica ya Jimmy ũmuone nĩgetha mwĩnike ũngĩona Jimmy hakuhĩ na harĩa ũrĩ rĩ, mwĩre nĩ Bas, nĩ arethwo. tũkũmĩikia haha, nĩ tũkũmĩikia haha, na ũhoro ũcio nĩ tũkũrũmĩrĩra kuma haha. Nĩ wanyita Florence? Ũguo ndũgakorwo wĩna thĩna. Njokere o rĩngĩ, akorwo we mũhunjia no iguo na ndinakũgweta rĩtwa, tũtinakũgweta rĩtwa, tũtinauga kanitha waku kũrĩa ũrĩ, na ndũkende gũpush ũndũ ũcio ũkinye hau, ndũkende gũtũpush tũkinye hau ũguo, tondũ no tũhote gwĩka ũguo, no hote kũngania bloggers ciothe iria ũĩ, na tũke hau kanitha-inĩ waku na tuge we nĩ woroete mwana wene na ũgaikara nake, na ũkorwo wona na wone warũmĩrĩrwo nĩ kĩũndũ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩega, tondũ nĩ ũru mũno mũtumia ta ũyũ athiĩ. Nĩ njiguaga ruo mũno by the way. Ũitakaine nĩ tũgwĩkĩra namba yake hau. Wenda mbica buru ndĩ nayo. Tutaiweka hapo. It is very wrong. Mũtumia ũyũ athiĩ akwĩhokere mwana, akwĩhokere maũndũ macio mothe wĩ ta mũhunjia, ũkorwo hihi acoke ahe mwana atĩ wĩra wake atĩ kana niĩ ndirenda arute mawĩra ta mau, ndirenda akorwo njirie ndĩmũthomithĩtie rĩ. Ũramũhe wĩra wake atĩ kana ũrakwĩraga ũmũhe? Nĩ ũteithĩtie andũ anyu ũgatiga ũgakorwo no Jimmy ũtigĩte gũteithia. We rĩu nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra mwana ũcio ũru, na nĩ kĩheo gĩake ũrenda kũraga, na we nĩ twagũkũma mũno, we ũtige mĩtugo ĩyo. Mwana wene nĩkĩ ũreka nake? Nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ. Nĩ aroneka wega mũno, nĩ aroneka weganga mũno. Na nona nĩ mwanake mũnini, mwanake wĩna future, mwana innocent. Gũkũ rĩu nĩ nyũmba ĩyo. Rĩu gũkũ nĩ kũrĩa ndĩraikara. Indo ici ciothe rĩu nĩcio ũrauga ciroirwo. That is very wrong. Ũraikarire kũ mĩaka igana? Ndaikarire mĩaka 5 na ndĩrora ona ndekwenda njikare na mwana wakwa nĩ kũmuoyania na akamũhitha kũndũ itoĩ. Ũguo nĩ kũhũthĩrio na no ko mbeca icio no ũrahũthĩrire. We ndũgatũme tũkinye hau, we nĩ ũrehia. Hũrĩra mũtumia ũyũ, na angĩkorwo nĩ wakĩhetwo wĩra wa kũrora mwana ũcio rĩ, na ithe nginya ndakĩagĩrĩirwo akorwo akĩrũmĩrĩra nginya amenye atĩrĩrĩ nĩ ũratũmirwo mbeca cigana ũna na mbeca cigana ũna cirathire hau. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ kwenda ũyũ ũthiĩ tũthiĩ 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 ũriboto kwa ndice marũmĩrĩre ũhoro ũcio wega. Nĩ wanyita mbeca watũma rĩ, Jimmy uge ciathiaga hana cigeka ũna, na mwana ũcio angĩhĩtio nĩ ũru rĩu kumania na thaa ici, mwana ũcio e moko-inĩ maku. Nĩma nĩguo nĩguo ona kũrĩa ũramũheire wĩra ĩndũ andĩkithirie, ona kũrĩa ĩni ndakĩandĩkithirie statement kũrĩa augire atĩrĩrĩ mwana arokire kũhoya wĩra, koguo arĩa nĩ moĩ mwana ũru moko-inĩ make, moko-inĩ make, ona ũru mwana ũcio we nĩwe ũkũrio. Very true. Reke twambe tũrĩkĩrie hau, nĩ tũkũrũmĩrĩra rũgano rũrũ. Arabu kana nĩ ngũkwĩra thutha-inĩ twauma kamera. Nĩ karĩkũ njĩra? Nĩ karĩkũ? Thonga thonga. Nĩ karĩkũ kwendaga kũnjĩra? Kwendaga gũkũria kana nĩ ndĩrekire my sister aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona mũndũ agĩkũhũrĩra na namba ya 010 rĩ, ndĩkoragwo ĩ njega, nĩathiaga nĩguo njiguaga. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ ekaga? My sister aranjĩraga ũguo. Aca, icio nĩ namba cia kawaida. Icio nĩ namba cia kawaida cia Safaricom. Ũguo noguo ngwendaga. Icio citirĩ na thĩna. Nĩ tũkũrĩkĩria hau, na nĩ tũgwĩkĩra video ĩno after 24 hours wakorwo ũtanyitĩte report ya Jimmy, nĩ tũgũcoka haha o rĩngĩ rĩu rĩu tũmenye ũrĩa tũkuoya ikinya rĩrĩkũ kuma hau. No rĩu kwa thaa ici tondũ nĩ ũribotete rĩ, no tũkuona andũ a gũgũtũteithia haha. Nĩ ngũkũrora mũrata wakwa wĩ harĩa, tuone ũrĩa gũtũteithia ũndũ-inĩ ũcio, ĩtiguo? Ĩni. So Ngai wa muoyo mũrathime arata akwa, na mwĩtĩkĩre tu kũnisapotaga ndarehe ũndũ ta ũyũ haha. Nĩ mwanyita na nĩ ndĩmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much.